Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na mũno makĩria kĩheo kĩa mbura rĩrĩa twĩrĩgĩte haha nĩ twegĩte bũrũri wĩna thĩna na nĩ kũũmĩte mũno na twahoyaga Ngai atũhe mbura na Ngai nĩarĩkĩtie kũigua kĩrĩro gitũ na nĩ atũhete mbura na nĩ ũkĩ mbura bũrũri ũyũ nĩ mĩstekagwo na maũndũ maingĩ tondũ hingo ĩrĩa Ngai akuria mbembe na twagĩa na kĩmera no gũkĩrĩ andũ makiuma na kũu maĩ tũrehe fertilizer matũreheire nĩyo yagĩkũria mbembe reke tũkiuge tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũgĩtũhe mbura tondũ rĩo nĩyo ĩ bata mũno makĩria nduge Kiambu nĩ kwega na andũ a Kiambu nĩ ega na nĩ ũgeithĩtio kũrĩa nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo ithe wa Mwai Richard na ũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Duncan Gĩcohu wa Wambũi contractor ũrĩa ngwĩragwo ta ya thimiti nĩ akũgeithia mũno na warakĩruta wĩra na njĩra ena ũthoni mweri wena na nĩ egũgĩtĩra baratha ũthoni nĩgetha ĩkĩmũtware kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnangobu yakĩruta mawĩra mega mũno ma nginya kũheithia andũ approvals na maũndũ mangĩ mothe ma gũsupply building materials mũndũ ũngĩ ũkũgeithĩtie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba G. Baba G. Baba G harĩ hegwĩtwo Pelican Village. Na ndarĩ ha Baba G. Thĩndi agwĩrĩte nĩ wetĩkia ũrĩa aigaga nĩ amũigĩire gĩcogo. Nĩ ndarĩ ho. Nĩ wakĩrĩire. Agĩo ndathire Friday. Ngĩigua ndinaigania gĩcoka Saturday. Gĩtiarĩ kĩa baratha. Ona no kagera ho nĩ rĩaku. Agĩo rĩake njuge nĩ wega ndarĩrie kĩarĩ kĩa baratha. No rĩu rĩ. Niĩ ndĩte rĩ. No ta baratha rĩte. No na Baba G ndigũciaria ninĩte indo. Ule nyingĩ kama koguo mũnjigera hau no mũkĩrũme kanyamu njuge wa mũico njuge mũndũ aikana gwĩka wega ndũkanariganĩrwo he mũthuri wa kũrĩa gwĩtagwo Ting'ang'a na nĩarĩkĩtie kũhurũka etagwo mũthee Godfrey Mwaura wa Mũirũ kana ithe wa Mũirũ mũthuri ũcio he mũthenya ndathire kũu he kĩama gĩtũnganaga kũu gwake na gĩtũnganĩte kĩndũ ta mĩaka 25 arakuire na mĩaka 105 mũthee Godfrey Mwaura wa Mũirũ kana ithe wa Mũirũ ndathiĩte kũu he kĩama gĩtũnganaga gwake kĩu ndĩrakwĩra gĩtagwo kĩa Makenga na ndathiĩ kĩama-inĩ kĩu gĩtagwo kĩa Makenga ngari yakwa ĩgĩthũkĩra kũu na yathũka ĩkĩrara kũu gĩkĩmĩgĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ndaiga ũguo tondũ nĩ mũthuri mwega nĩetĩkĩrire ngari yakwa ĩrare kũu na nĩamĩrorire wega na agakorwo agĩthikwo mũthenya wa Tuesday mweri 18 that is next week na service igakorwo kũrĩa APCA kũrĩa Ting'ang'a kanitha wa Idi na gũcokia thiĩ kĩhurũki kũu gwake mũciĩ kũu Makenga na andũ nĩmagĩtũngana kũu gwake Makenga mũciĩ gwake kuma thaa 11 oro mũthenya akĩhurũka wega mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega na andũ a Ting'ang'a mũigue mwĩyũmĩrĩirie hamwe na family yake kaũndũ kanarua karĩa nyonete kiumia kĩu he video gatonyeire arathirũkaga mũno na ndĩramĩona no ndiũĩ tũraria ũhoro wa video ĩmwe tũraria ũhoro wa video ya MCA wa Kiambu mũirĩtu ũrarĩraga ndiũĩ kana nĩ ũraiga we ũhoro wayo ngugaga ũhoro wengĩ no nĩ sawa rĩu MCA ũcio ndararĩrire mũno akĩrĩra gavana nĩ ũndũ wa barabara na maũndũ mangĩ megiĩ development ma itũũra rĩu rĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ kũrĩa rari wodi ĩtagwo wĩthaga atĩa wodi ĩyo Nyandũma kũrĩa gwĩtwo Nyandũma ũcio nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtwo Nyandũma one to put the record straight nĩamenya akĩrĩra gabaranga kĩ nĩ ũndũ wa horo wa barabara na kĩndaki one video no gwĩre ũndũ ũmwe ti ira ti ũndũ ũrarĩ wa ira nĩ ũndũ wekĩkire mweri ũmwe mũthiru ti ira 1 month ago ira nĩ kumĩra ira nĩguo video ĩraririzirio rĩrĩa maririzirio of course for their own reasons makĩenda kũgũra gavana kake no woni wakwa nĩ ũyũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio o mũndũ nĩ arĩ njĩra ĩrĩa expressaga reservations yake cia maũndũ kana ruo rwake rwa maũndũ but wĩ mũtongoria mũthure he ũndũ ũmwe nĩ ndĩyũragia ndĩrekirie ndona video ĩyo ya MC ũcio akĩrĩra kĩrĩa gĩatũmĩre andũ magũthure nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga mathibitarĩ magakora gũtirĩ ndawa makarĩra nĩ kũrĩ andũ mageragĩra bara njũru makaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa megũthiaga magakorwo na kĩrĩro thĩinĩ wa ngoro ciao ona rĩngĩ angĩ makarĩra physically nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩgiũkire koguo andũ acio othe mararĩra makanyitana magũthure nĩgetha ũtware mabataro mao ũngĩcoka nawe ũthiĩ ũkarĩre nĩ ta mwana waku arĩre nĩ ruo nawe wona ũrĩa arĩrire nawe ũmenyete ũmũteithie gwĩka atĩa kũrĩra we wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ strong nĩgetha ũhote gũtwara mwana thibitarĩ kana kũmenya ũrĩa kũrigitwo but warĩra ĩraiye gwĩka atĩa nĩ ndiga nĩ ũru kũrĩra but I'm saying kĩrĩa gĩtũmaga andũ matuo atongoria nĩgetha wonanie face ya leadership nĩgetha wonanie ũcamba na ũrũme wa gwĩka ũguo in fact kwanja ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ũcio ũrarĩra nĩwe chairman wa finance Kiambu nĩwe chairman wa finance nĩwe chairman wa finance chairperson wa finance nĩwe
muikariri gite gia finance newe uhitukagia maundu mahudiro ma the ways and means igotumaga budget ikorwo igifacilitate no otongoragia kamiti iriku yes na no orarira mundu rafati gukorwa ki fix farafara budget ini mundu rafati gukorwa ki fix maundu ma county athie kuririra governor actually governor wafati kumuririra tondu riu umenye governor ena mbeca no budget ni amahitukagia ni MCAs ile TMCA governor urafati kumurira akimwira ati ndaguthaithe kira bara cia kwaku nyandu maki budget ini niwe chairman wa finance niwe chairman wa finance niwe chairperson wa finance oh my god okay ndi kugu ne tutige guo totari anduge andu akiambu ni anduge na ukorwo mwina bata wa kuhura MCA akiambu mwina bata wa kuhura governor geria ijira a bit mature that was quite primitive ogejuria kaza idio no wakwa ni mundu kiumbe na ni sawa ni ucio waku ikare oguo wi waku idio ni wakiri muno bana gatonye solinda cerero kidogo o ringi nyambe ngeithia andu akuria gwitu mwena wa Thaya kuria mena makarimaci ngai iria-ini kuthio kuria mahiga gwitu ni njerirwo kuria mwena wa Munyange njitagwo Wahome Thukuthi wa kiri guku na ngakena muno ni undu wa kunyitwo geni guku ni bana gatonye uria tugaga twagirirwo ni gukorwo turi guku ithu atano kana ana aria tukiri ageni tukorwo turi ageni kana atatu tithu twagirirwo ni gukorwo tukiri guku kiroko giki ni kuri ingi mangeria muno gutukira no mwathani akenda tukorwo turi haha mathaini maya bwana gatonye ndirari o Thaya na ni wiki ino turi riu actually na ni uragethire ni andu aingi muno ni mugeithitio baratha yothe ratha andu aingi muno kuma especially kuma handu kanitha iyo itagwo St Stevens ya kuria ACK yo haria Thunguri mwena wa Cinga kanitha tongoragwo ni friend ni mwana tawa kwetagwo Reverend Kupai maraje ndimugeithie muno ndoka guku baratha na magatwira ni matuthikagiriria muno na maroga tuthie tukinyire o hau uguo arafu ndomire mwisho rabirabi ciakwa kuri family ya bwana Joseph Wachira Muthuri mwena uria wa Kamoko haria mwena wa Mahiga muthuri mutiku muno hau atigite ni aretirwo kahinda last week ndiko ni marucio so kuri family yake nimere pole sana na ndamenye tunyitanire ni tuguthi tunyitanire asante otherwise ni ndathikiririo ria ikonyo iga ohoro wa MCA kurira it's ini gigiratu maikonya korwo no horo cio ara akiriraga mbere ya governor ti ati aracambagia governor naku maithori maithikaga governor amwiroreire hau so no igwa ni chairman wa finance urarira nduke ni arira ni kunania na mara ko ni kuhura hura governor ri angiakoretwo kimuhura governor atariho kuga governor wi kana ucio aire kiugo kire gitagwo maririo arakire literally yes kuhura ndere tondu video ya release mweri umwe after gija farafara igaga ithondekwo ithondeke na wakiri nyambe ndehe riboti ati macani ma Othaya riboti ndiraigua ni injaga muno macani me sawa macani macio drama promote ngetha riri nigetha mwamni na wani na maku gatonye na acimu ayangi ukanjitia ora ndiko kinina rucio ni makwa mathiro muthi ndio ni mwezi wa kama mundu oririe kana ndaire Stacy ndonire hau ndonire next week this week na muhuko ucio no mwaka uyu ungi ndio ni mwezi wa kama mwaura nani wakinyanjirie na ugicokia ngatho ni mararuta wira mena mucamo mwega ni icani riega riu gatonye gagicokia ngatho ni mweke uyu na tugacokeria Ngai ngatho ni kiheo kia mbura na ni turakirwo etagwo Wakungu ni aratwira ni gukura koguo twina kirigiriro ati ni tukuhanda na ni tugakorwo na magetha tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kirigiriro kiu ati ni tukuhanda na tugethe yani ni tugukorwo na mbura iri na kimera amukira ngeithi kuma Ngara kuma kurire wale ya Mukurino na athuri me hau mendagia ngari kuma kuria Ngara kuria Kirwara ni ugeithitio ni muthena mundu witagwo wa Kadeshi na muthenya wa Saturday ndari kundu gwitagwo Gaitegi no the magikugeithia kuria Gaitegi twari gwaka ndaitagwo CK Kamau wa Ngumu kuma kuria Ngungu gwa kanjira ngugeithie Rafdi kuma Mabanda na kuria taharia Pelican ndirakurire Knox Garden no atwetereire kuria Gatanga ni inyu mukuga turambata Gatanga ri na maundu magithie wega nie ndikiri na uru no he undu urerirwo irai
wigie cabaci milioni 1 muthenya na uhoro ucio ni urangegirie tondu ni wega kwiyuria ikuma riria twari primary ona aria mathire boarding na secondary ri twarega kurugirwo cabaci niki ni wega kwiyuria ciuria icio na mundu ni wega gugicokeria riu ni twerwo ni turirugagirwo cabaci milioni 1 guku mucii wa Nairobi na ni turerwo atiriri he ngirimi turekaniriire iri koragwo na equality koguo uria kurekwo county ya Nairobi ni kwagirirwo ni gwikwo county ya kuria gugwitwo Murang'a no ithiti governor evange na maundu make to taru kangata ne hena gocuru ni hena gocuru no arega kuheana cabaci niki riu ni wega kwiyuria kiuria kiu wekwo mathabu ri muthenya omwe ri turihuthagira ciringi milioni 10.2 kuruga cabaci 10.2 kuruga cabaci milioni 1 muthenya cabaci mo kimetarira bia cigana indi oratarana riri mutu ni mbeca cigana mitu iria rihuthikaga ni kindu 40,000 every day you multiply by 164 okay riu ungirora mathabu macio mothe marekirwo muthenya wa ira ri 10.2 million o mwaka ri turihuthagira bilioni 2.5 umuthi uyu kwina press conference haria Serena ya kurora niki tugwika niguo effect ya andu megwitwo America tondu matiratuhe ndawa cia ARV ri kana cia HIV ri tuone uria tungika no ni twamba tweranira igiri ni ciamba ciathii gwi cabaci no wanyita na kundu guku no kunyuo curu no kurio githeri na mboco na kamande guku mucii wa Nairobi na ciana cinuke ikarie wega kwao mucii Dikani uranyita ni atia ndirauga tondu tugithii kuria githeri na micere ria twakiriire secondary na primary ri yekiragwo tariu ungithii kuria kwa Kang'ata no aranyitanira na abunge amwe na kanyamu getagwo tap to eat uri mwana ari ha kibau niguo ari eranji thukuru na ni maiganagia riu ungitara mbeca ici ri ni mbeca nyingi muno gugika uguo koguo ni wega turore priorities citu ni irio ni cabaci ka ni maundu maria maragia bururi macini ni ya milioni 1 cabaci per day ni kuga no irerutaga wira full capacity ndui no iko ya milioni 1 marabatara cabaci milioni 1 o muthenya na maririaga macabaci daily niguo kuratuikire okay anyway hena ciuria nyingi na ndakunyita yes no wanyita ni atia ndauga no still no korwo nyamu eno mubango witagwo Dishina County ende atwiriga haha ri Auditor General igite atiriri ati to ciana cia thukuru ira dishi thank you to korwo alite kwenda guikurukana hau kianda to cabaci he mundu renda kwirugira hena andu agimai na tigo no cokerika na tiri cabaci ni gubatara stew by the way cabaci ndengire yote cabaci ndirira na botige wakiri cabaci ndirira ndagirio muthenya umwe ati wa githeri ati mbekuna cabaci ndagitheri na ndu ucoke uririkane atiriri gatonya no stew kamande omenya kana iba kiro 360 mucii wa Nairobi ri niguo Stacy me kindu gitagwo smocha riu koguo no ukorwo ikirugirwo cia ciana ri hari o mundu urainuka nacio no mundu arahira kabica ka mundu ari ngano-ini yake ne ogisi oro the ori mundu ari na plantation ya ngano akihoro bica arugamite gatagati ka mundu urenda kandarathi ya mutu agiko ngano ya Narok akulima nalo matirahota kwendia yao ri ino ingi no makayetherwo kuria kwendio haya riu andu bekwambia kwirirwo macini gitugeithio atakoigwa tukwirwo macini ya guthija mburi ya kiama no nekia ati thibitari andu matire na macini basic cia guthurima mirimu macini basic cia guthurima mirimu thibitari cia county na governor arugama hendwetie macini cia thibitari aretia cabaci Lumbe kwenda nginya cia guthija mburi cia kiama macini iracaka nginya ini kari na kiri katugeithio ni mwecimu mutonya watugeithia ni njui ni gukuhihia ngeithi turambereria nawe tondu ira twirigaine Raila Odinga ndekiranire ngirimiti ino yake ya kuingira thirikari-ini na President William Ruto ni tuonire ngirimiti ino igikiranirwo na gukiheanwo point 10 ti maundu 10 ma kuhingio no Raila agacoka agatwira ihini ona ndiri thirikari-ini ona nie tini ndathire thirikari-ini nio mangorete egore kuigwa no akutugeithia no coke wingire nderetie thank you bro gatonye ngeithi nyingi muno kuma itura ria kuria gwitu mwena wa Nderi wodi ya Siguna gicigo mbunge gia Kikuyu njitagwo Mutonya wa Njenga
ndigi muno njui maratuthikiria no njitekeria ngeithie o eri atatu mundu gwitwo Ng'ang'a wa Muchoki wa Triple F Feeds aranjire mitambo-ini muno mena mwanake wetagwo Agogo Gabu no akuria Kiambu kwa Mheshimiwa Ikonya wakiri Kiama Muico ekure mwena wa Kikuyu na muthuri murata wakwa muno wetagwo Ndung'u wa Menja na Ndung'u wa Menja he kaundu anjira gakeha muno ati ni aratigirwo ni brother yake uria mukuru mundu gwitwo Simon Ng'ang'a wa Menja kana Ng'ang'a wa Menja wa Marongo kwao ni kuria mwena wa Kahuho Muguga na ndiramenyithia andu ni magukorwo magicemania kwao kuu mucii-ini ni tondu wa guhaririria maundu ma mathiko Gatonye wiki yakwa ni agekorwo njega na maundu ni maingi no tondu wanjira ni ngwanjia reke twanjie na ndereti tondu wa mahinda maria magitigarite. Yes. Issue ya Ruto na Raila na ngirimiti ino irokire ni kaundu twaririirie riria twari gukuria muico na ni tukiuga Raila Odinga ni hinya muno akorwo akirega gukorwo akingirana na mundu gwitwo President William Ruto niki ni tondu wa maundu maria maingi makoretwo makiaririria wiki yo kamuiria mbere ya ngirimiti ino Raila ni arakoretwo prepare ground muno na miario iria arakoretwo akiaria ni kurikambire akiuga we ndagitikira kunyitana na mundu gwitwo Rigathi Gachagua na gigithi na mbere na kuheana itumi nyingi akiuga ni aguthii consultations tukimuona githi tukimuona Kilifi tukimuona agithiururuka muno akiuga ni kwaraniria na andu no uma wohoro ni atiraira ni atuite matua make na ni arathii ni arenda kuingira thiini wa thirikari na already ni ahetwo kanya gukorwo akiingira thirikari hindi iria aheanire mawaziri matano ndaheanire ya Joho akiheana Opiyo Wandayi akiheana Paranya andu acio the Ambadi koguo Raila Odinga ni arari thirikari-ini ino in fact kiuria gitirari kana ni akuingira kiuria kirari araingira ri na kuingira ahana atia ithuothe ni twi Raila Odinga ni aranjitie ku negotiate na aka negotiate horo wa PS aka negotiate kuheo PS 10 gwiciye daga 16 ngakirwa kuheo 12 tiramenya maiguithanirie atia tutota kuigua horo ucio ringi wiki ino makorwo makianirirwo ni araiga ni arenda ongererwo mawaziri mangi maiganona Raila Odinga ni ndakwirite nginya President William Ruto akiaddress Raila Odinga aramu address ta prime minister ti former prime minister aramu address ta prime minister no kaigua andu othe ni ta maraiguithanirie Raila Odinga niwe prime minister wa bururi uyu kia magegania gatonya ni ati muthenya-ini ucio Ruto na Raila manyitanagira na mandikanagira ngirimiti iria tuonire riu kuria KICC tiga riu maundu maria mange mabata agenda ici 10 ona ndugacicirie muno ici no kakara no kakara cia kurehe media-ini maundu mabata ni maria maririirie mbere na maria maturite maririirie mawiguithanio makugayana atia mahinya makugayana atia ite Raila Odinga agukuruhania atia thirikari-ini tondu wa mierio iyo ri muthenya ucio wa KICC nuonire mundu gwitwo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na Speaker Moses Wetangula eri gutiri mundu wetekirire gukinya ku nyumba yo ya KICC ni tondu ni maramenya Raila Odinga oka guku anegotiate maundu na akanegotiate nginya ite cito already Raila Odinga oka no mwaka hari gia mundu uri muokokera thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza andu aria magukorwo makitengerio muno na magukorwo matindikitwo muno wa mbere ni mundu gwitwo Kindiki Kithure tondu haria president yari niho Raila Odinga agukorwo na Raila Odinga aroka oe niwe co-president tiga no haria gutari na giturwa gitagwo co-president koguo no muhaka akorwo handu gatagati ka President William Ruto na Kindiki na nikio wonire nginya Kindiki no ra introduce mundu gwitwo Raila Odinga mundu wa keri ugukorwo agicukumwo ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi direciria Raila Odinga niyo hagira Musalia Mudavadi kinyo muthio mena Wetangula ni tondu wa kumurira ndagika ya muico uririkane Musalia Mudavadi ona kahinda kamwe anakorwo running mate wa Raila Odinga magacoka magathi uguo magathondeka NASA magathondeka code andu ni andu mowaine na makoretwo mekambe imwe no ndagika ya muico mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ni marugire na magethie mwena makiuma mwena wa Azimio magethi mwena wa Kenya Kwanza na kura iria maurire nacio nicio ciari difference area yatumire Raila Odinga akorwo akihota ni ukuririkana mundu gwitwo Moses Wetangula ni acokire nginya agithigithiria kironda kiu akimwira it will be noisy, it will be messy and it will have casualties wa mbere uria wa urigirwo muno ni itua riu ni mundu gwitwo Raila Odinga wa keri hindi ria Moses Wetangula acokire agituika speaker itua riria atuire ria mbere ria kuga ati Kenya Kwanza niyo majority oi nama na kihoto
Ruto ati Azimio ndio yari na majority a bunge hindi iria Akenya maikirie kura itua riu ndireciria nginya umuthi Raila Odinga ni amohagira koguo Raila Odinga agiyuka akideal na andu aria angi othe ni njui agukorwo akideal na mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula mari casualties are better katodi bweshimwa ikonya nareka wani wake ni unaringana na ucio waku coke tukeheri wa wakiri thank you Gatonya wa mbere njuge point icio 10 cia tikandĩirio ngirimiti-inĩ ĩyo ciothe ciroka gå support point ya mbere icio ndari maundu ma point ici njĩkendaĩ nĩ cia kũnenehia iratathi ĩto andũ matinjĩkĩrũga matinjĩtũngana makinyi macainanĩre point ĩmwe ici ingĩ ciothe ũngĩcirora ũthiĩ in the bill of rights ũthiĩ thĩinĩ wa constitution nĩ maũndũ enshrined in the constitution ta rĩu kuga ũhoro wa equity ũhoro wa maũndũ ta mau those are things that are provided for in the constitution koguo issue haha ndĩarĩ maũndũ maingĩ issue yarĩ haha ũhoro wa the NADCO report hau nĩho mundu gwitwo Raila arathondekerwo giti na ngwire Gatonya kamwiho karia kanini ndai na kubũrũri-inĩ ũyũ nĩ karathirire karia kanini ndai na ko ati hihi maũndũ no macenjie because andũ arĩa mabatie go facilitate kana kũruta wĩra wa hold government to account andũ arĩa mabatie gũkorwo mwena wa opposition wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarora maũndũ mothe ũrĩa mabatie gũkorwo magĩka bũrũri-inĩ na kana nĩ marekora mũtaratara ũrĩa mabatie rĩu me thirikari-inĩ ira ndaiga atĩrĩrĩ rĩu andũ arĩa mabatie kũrora tũtikarĩrwo indo citũ me kũu riko kũrĩragĩrwo ona mena irio kanua rĩu koguo matingĩhota kuga criticize thirikari tondũ onao mararĩa hamwe Raila arakiugire ira ũhoro wa magoti na roiga ũhoro wa SHA Raila araigirie ũguo tondũ ararĩkia na roiga ũyũ nĩ Raila ũrĩa wa tene ndĩrakũra atĩrĩrĩ Raila araigirie ũguo tondũ ararĩkia mbu korora kũndũ kũngĩ ta Gĩthumo ndangĩraigirie ndeto ũguo araigire mĩario ĩrarĩ cut for Kiambu nĩ ũndũ wa hihi ũrĩa aronire kũhana Gĩthii na areciragia Kiambu no kũmũthũkĩre na no hihi no aigĩrĩrio kaũndũ ta ũcio koguo no nginya angĩraririe ũndũ ũkũresonate na andũ actually ũguo araigire ithe tu andũ akĩrĩma maraiga atĩ ti kwega shati njega magoti ma nyũmba na kĩ so exactly ũrĩa andũ akĩrĩma maraiga nĩguo araigire nĩgetha maresonate nake koguo na Raila we nĩ wĩndaire nĩ mũndũ wa maheni mũndũ wa maheni wa piũ na Raila no ĩgĩe ũndũ ũmwe thaa ici rũcinĩ hwainĩ ĩgĩe ũndũ ũngĩ tofauti Raila no akwĩre ndiwĩka ũũ na korwo actually nĩkĩiguĩte baba wanjiuga atĩrĩrĩ mũkĩhoya mwena Raila ndũngĩhinga maitho ĩndũ ũinjĩte maitho ũrĩa gũkorwo agĩka rĩu Raila nĩ mũndũ ona mahoya-inĩ mũkĩhoya ũguo nĩ ũgakorwo ũracũthĩkĩtie maitho ũguo ũkĩmũroraga ũkũmũhoya no ũigua ũrĩa maandĩko maigaga pray and watch Raila is you pray and watch ũkũmũrorete ũguo ngirimiti ĩno nĩ ũreciria yekĩranĩirwo kĩara mũthenya ũyũ tũronĩrĩkana ĩno yarĩ o formality kaũndũ gaka karĩ tathikĩrĩria ngwĩre kaũndũ kau karĩ very interesting nyamũ ĩno yathomirwo nĩ andũ erĩ yathomirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na nĩ gũkũhe ũhoro wa Sifuna oro rĩu na gĩthomo nĩ mũndũ gwĩtwo Omar Hassan athoma he mistake ĩmwekire ndikari mwana utire andũ arĩa meroreire haha thĩ akĩrĩtie gũthoma na igire atĩrĩrĩ dated the 24th of January of February 2025 MPs arĩa marĩ kuuma akiuga atĩrĩrĩ no don't date that is not the proper date akiuga atĩrĩrĩ dated today ngĩciria atĩrĩrĩ mweri 24 icio agweta what happened on 24th I went back ndikana ndacokire thimũ-inĩ yakwa ngĩrora page ya William Samoei Ruto ngĩrora mweri 24 nĩ kwarĩ ngĩkora nĩ mũthenya ũrĩa Raila aimire Dubai agĩũka akĩmũkora Mombatha ndika mũcemanio wa mbere ũrĩa marĩ Mombatha haha nginya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kiri aikũrũka ũguo ngirimiti ĩno yekĩranĩirwo mweri 24 mũthenya wa signing yetereire maũndũ ma mothe tũrerwo ndoka consultation ma mĩnyonyo already the agreement was there awaiting gũcainwo no nyita nĩ koguo na mũndũ ũrĩa rĩu warutire ũhoro ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Hassan Omar Hassan atekũmenya atĩ gweta date nĩwona gũteretha kwa rũrĩmĩ na nĩguo mũndũ mwaganu expose-agwo ngai arehaga kaũndũ kanini another thing ndanotire ũhoro wa nyamũ ĩyo tondũ mũndũ gwĩtwo Sifuna igire atĩa nĩ njokire na andũ mambire magĩkenerera atĩ nĩ okire to begin with ajiuga atĩrĩ ndeke ndĩmũririkanie na andũ matianyitire language ĩyo ndoka tondũ nĩ secretary general wa kĩama na koguo ndĩ secretary general wa kĩama nĩ habatara signature yakwa na document ĩno ĩprepayĩtwo nĩ the steering committee na nĩ ngũmarũgamia mũmone
na kibarugamia ira tho agenda ku isolate kuga atiriri nie ndiri wa horo riku uhoro wa wandiki wa agreement ino nie ndiri ho nie ndoka tondu ni secretary general wa kiama na no nginya ngoro ho na ni kiro na nginya thaisi mundu gwitwo Ruto agithiuruka ndrona mundu gwitwo tutimonete katoti kwi wakiri na wakiri tondu ndeto ni ario ndirenda kumirehe rigetho me address na ndeto no tuhe meciria maku mege agreement ino ucoke utwire waikia maitho waikia ndeto ino Kabiru agreement ino ni rona igithie nginyagia 2027 cio ni undu wa mbere kana hi ni agreement oya kaundu ga gwivanga for now kiundu kingi gia bata Mount Kenya to ni kwerwo Kindiki ahota gukorwo ari casualty Mount Kenya undu uyu ugutuhutia atia na tubatie gukorwo tugivanga atia kaundu kau na kamwe haragi no gukorwo tukiaririria yengi muno bana gata reke njugi atiriri oguo ikonyaro iga grimiti no ri ni grimiti ya kuiga muigi ugithia na mbere. It's something to keep us busy. Oguo ara point out ni urikane hari grimiti igiri haria metha-ini riria Raila macemanirie na Ruto kuria Mombatha na tutikimenya kana ici nicio icio no riri ungithoma maundu mothe maria the 10 points maria mandikitwo thiini wa agreement iyo mothe ni maundu matari haha kana haria ni maundu methereirwo tu magukorwo atiriri tukiyuririria nigetha tuhingie andu maitho makorwo makimenya riri haria turi na nigucokia kiuria giaku njugi atiriri Raila twina between now na haria ikonya igaga ni 26 mweri 26 wa February wa 2027 hau niho Raila akoimira thirikari-ini athie kogo twi between now and then na Raila ndari thirikari-ini pase Raila ndari ni andu ake mari thirikari-ini na Raila no muhaka onake mwenyewe ethe handu haria thiini wa gatagati ga thirikari tondu maita maingi Raila andu ake mayuragia itewe agatigwo nja this time round ri niho ararora akona atiriri ndari thirikari-ini na no muhaka ethererwo handu haria kuingira thirikari-ini kana ni riu alone na haha niho nandiko report irokira wega koguo agreement no ri na ni hari kaundu ngwenda kuga ri ni ya ku facilitate Raila riu weather space riu weather space thiini wa thirikari-ini ino na hau niho aigukorwo handu in between haha he Musalia Mudavadi haria mbere ti mundu wa guikara na guthutha ite-ini cia CS aigukorwo haria mbere ya Kindiki hau iguru kidogo na riri agreement icio the 10 points nicio Raila akahuthira kuma thirikari-ini agoka tuhe minyonyo no kandirikania kahinda-ini kau agoka twire minyonyo yo ria mandikanire agreement na ambirie gutwira uria thirikari ya Ruto yaregana nacio na tuiguithie ga muno guku uria yaregana nacio na tuonie na nginya tumuiguire tha muno ni uria agakorwo atwirite uria agiikite akigeria gutuma agreements icio ciekirirwo na ni ciaregwo kogo icio nicio ukunjuritie atiriri kana agreement ino ni gatukinya 2027 igatukinya February 2027 hau uguo niho tukaumururuka ithuothe na Raila aria me thirikari-ini yo makaumururuka othe na Raila maumite maugite thirikari ni yaremwo ni ku implement agreement ici koguo hau niho muico na gutire kindu kiriho ungirora kaundu ta gaka gakuga atiriri karia kari ka I think sovereignty karia kauga atiriri kunina abductions ni kaundu very interesting ati president no asaina kindu kiroga ati thirikari ni kunina abductions koguo karia turaga abductions what are you saying ugisaina kindu kia muthemba ucio but secondly no ria kiuria gakuria atiriri Mount Kenya eha Mount Kenya igakorwo iri vindicated o uria tutura twiraga Kindiki ati Ruto ni hanirira na Mount Kenya na ni hanirira nayo biu ni ronire agithie Isiri kugeria gwetha area ya Nairobi kuria agiguithia Mount Kenya ti toinyu iki muri guku kuri na angi me Nairobi ino kuoguo ri mundu ta Kindiki na Kindiki aria angi mari thirikari-ini no kuma Mount Kenya ri kana hao no magirwo ni guko makimenya ugu at the right time makome so irrelevant pio irrelevant view iri gakorwo atiriri ona Kindiki no age gukorwo ari running mate wa Ruto 2027 and it is true that is not rori ogo tuone tari kaundu gatangikinyanira no Mount Kenya igakorwo yambite ikaigwo handu hanene muno na Ruto na ni Ruto mwenyewe na the next thing yagirwo ni gukorwo ni atiriri Mount Kenya ngirikia niyo yagirwo ni gukorwo enyitane ya kunyitana igakorwo ikanyaganio to all corners of the country enyitane nigetha riri ikorwo atiriri Ruto akimibangira mwena uri ungi nayo ni irahota ni turahota kuibangira mwena uri ungi ndira kwamba guthigwika mana itanathigwika mana gutithia hanini na ngioka hihi waki ni ugututariria ona njira nguhi muno I mean toima hege kama to ni ugututaria tondu nandikori to mwaga tuthie referendum kana marenda kumeka atia tondu ndirarora ngona andu aya matirenda guthie referendum ni maretigira gucemania na muingi ona ni tukuheo maundu ma ngarama ya referendum
eno riboti ya Nadiko nigethe kinyanire egwikirirwo atia ndiroka hari wege kama thutha wa gutithia eno ni mitambo ya Kameme FM we ithe wa Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba ni kieka ino amenya kuramuonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia Ona wewe uhihinya star 462 hash ushagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya ngiri imwe eni murika ciringi yaku hari star 462 hash na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB Rocio Ruito ukireherwo ni Dekan College of Hospitality and Beauty Njĩtagwo JN Gacegua kuma Deakin College. Ndoko rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kabũri gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ. Tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma. Ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No abohe mũciari thayũ no mũtĩe. Deakin College. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi moja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Haya ndirege kama nigetha jugo wali wa kwigirimitie no no gwenda ona we wikie maitho ujire mautikanya maundu-ini maya mothe ri tubibange na njire hanate twanjĩrĩrie na kuga Mount Kenya nĩ andũ aingĩ mũno matendaga mbambari gĩtĩ kĩa AU nĩ tondũ nĩ monete nĩ maramũbatara gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo kumana na thirikari ya Kenya Kwanza. Koguo marĩ na matanya atĩ egũka acoke mwena wa mũingĩ. Ndokaga atĩ nĩguo manyi yani Akenya arĩa matendaga hotane na kũrĩa matiendaga ndakahotane nĩguo oke anyitane na thirikari. Matarajiaga nĩ egũka kũng'ethanĩra na thirikari manyitanĩre na mũndũ ta Rigathĩ na Kalonzo gũgĩkorwo makĩmũrĩka thirikari. No rĩu arekire mũgarũ no ũrĩa andũ matanyaga. Na ũngĩkĩenda kũmenya arekire mũgarũ no ũrore ũrĩa kũrathire kũrĩa Gĩthii. Na ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũno nĩ atĩ nĩ maiguithanĩirie me harĩa KICC kuma Monday ĩno ĩrathirire nĩ marathiũrũrũkaga mũciĩ wa Nairobi kana kaunti ya Nairobi. No rĩu ũrona nĩ gavana wĩtagwo Sakaja na mũtongoria wa bũrũri na mbunge na tiothe marathiũrũrũka gĩcigo gĩkĩ kana kaunti ĩno ya Nairobi. Iyo nĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrakwĩra atĩrĩrĩ thutha wa mbamba gũtũngana na ũregani wa kũrĩa Gĩthii nĩ aracokire arona anga andũ matinakena. Baba nĩ mũndũ ũmwe wendete kũigua kĩrĩndĩ nĩ kĩramugĩrĩria. Niendete ngumo niendete kũgocwo kĩrĩa atendete mũno na no wega kuga ndendete responsibility na accountability. Ono korwo rĩu nĩ ararĩa na Wahome nĩ amũtetagĩra akĩrĩe tondũ nĩ akĩrĩ na ũhoti ũcio rĩ ndendete kĩndũ arĩcoka account kana kĩauditwo nĩ auditor general. Koguo niendete influence no ndarenda kĩndũ gĩtagwo responsibility and accountability. Koguo influence ĩrĩa endete nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ kĩ mwena wakwa ndĩna kura kana ndĩna ikia kura manyumĩte thutha. No rĩu nĩ arona atĩrĩrĩ anga ndineka ũrĩa kwagĩrĩire kura iria njuga ndĩna cio rĩ anga itirĩ thutha wakwa. Koguo kwĩna gathĩna ke haha karĩrĩ gatonye nĩ ndĩrekanĩrĩire ngirimiti na thirikari
no anga ngirimiti ino ni rangia ta riu ngirora uria araririe kuria Muthiga kana Kiambu county ri aramerire ni guka okire kuri nie tini ndirathire thirikari-ini na no nguthie na mbere na kumutetera no nguthie na mbere na gwika uu ni tondu arari in a situation no mwaka a justify kana heane gitumi niki giatumire njike uguo koguo onake thiini wake thamiri yake ri ni iranjiriria kumuonia agadine ko uria kuragirire noguo no gukwire atiriri Gatonye matuku meguka ri ahota gukorwo akiyeheria na andu mangienda Raila aime hau na ihenya ta uria kwahoteka ni kuria guothe athie akorio kiuria kiu wina ma itua riri uratuire rirari ria mamuthe orio guo no ndagikinyia tiga guo riu muraiganga 2020 ona no age gukinyia Dithemba thiini wa thirikari amuikirie moko inyu mwatigwo na kuu no waigenie ni ndacoka raia-ini tondu haria ri haria tugaga between a hard place and a rock gutui itua rihana atia ni arenda andu ake makirie kuria no ndarenda gute kirindi kiria gi thutha wake na ngwire to Mount Kenya kurakaritwo bururi mugima en uria kuragithire kuria githii no gukwire na Simbarati ni oi kumumbaraizia andu na no wona no warehete Raila no na kuhana uguo ri no waugiriirwo kirwo ngirimiti iyo ndina tukenia kana niki kiratu ureciria kiratu madagathi guku muci wa Nairobi niguo ndagatungane no uregani koguo ni aretigira uregani uriku na niki urona kinya Babu Owino na mundu gwitwo Sifuna makirega kwiyumiria ni tondu Sifune in record ona twanyitana ODM na Kenya Kwanza uyu mundu tutikahota nie ndiraiga mutikanyitane yani nitaguo Sifuna arauga na ngukwira mundu hana Sifuna uriekirite muthenya ucio ri ni irakwira kiundu giki ti very serious uriekirite body language ni akwiraga kiundu giki na kagoti gatamuiga na kiundu giki ti very serious no ndikie na kugatire ciege ngirimiti tanathie Mount Kenya ati Gatonye mundu uria wandikite point icio ri ari oho thiini wa BBI tiga abduction indo icio ciari o BBI ni koguo ni indo ciukaga ikirikaraga ni indo cicokeragwo maita maingĩ kamunyonyo karuta gagaikio Faulu ucio itagwo Mwangire nio githungu gia kwandika ngirimiti na no wona akiri kuria gicua-ini indi agwagithiaga uguo na no worakirugama thutha wa Raila agikira ngirimiti uyo na ti secretary general na ngakiona ona wakiri witagwo Adrian Kamotho na kenwo warugamite thutha wa mundu gwitwo president koguo mau ni mawakiri mari orona nimo maramwira haha ni ugwika u haha ndugwika u no ndikie na kuga atiriri akorwo Raila ni aguikara thirikari-ini ri korwo ndanaingira ni magiragayanire opposition na mundu witagwo wa Munyoro no riu hinya uria araheire wa Munyoro nduru wonekana tondu Kenya mundu uria oraria na akagutha thirikari direct tiga gutinda ugithiururuka ni wa Munyoro mundu uria ungiraririe uguo mbere yo ri ni mundu witagwo Raila koguo ni magiragayanire mahinya ma opposition koguo andu akirima mutigetie na wa Munyoro muno ni tondu riu wa Munyoro ni atuika wa bururi mugima araria coast ikaigua araria kundu gwitagwo Western ikaigua ni tondu ni woraria mugambo wa Mukenya koguo Raila ni undu itua riake ndakimutua na national leader amuhereria kiundu hihi possibly ni mundu wa gicagi riu ni eheri nikio ndiraiga andu Mount Kenya matige kumuona tari wawe ika riu rigathi ni atiga gutuika mu Mount Kenya rigathi ni aumagara na nikio rona atiriri andu othe mena sherehe yake amari ni maramwita na aroka to uguo ta to gwitana o uria atongoria a ciama cia uregani metagwo aroketa chief guest tondu he buthie kurekereria bururi wothe umuthikiririe no wanyita buthi icio ciarekagiririo ni Raila matuku maitu ko Raila roire hinya wake arahotha ni arahotheire Rigiji hinya wake na tukire hau reke tutithie tuthome no mohoro ni tuguka tukiyurie ciuria igiri haha ke he kairio kire nguritie wakirikia na ndikongo cia ni tuguka tucokerio na njira nguhi no he kiuria tukuyuria tugicoka angikora Raila ni undu wa guthie thirikari-ini aroire kiundu kiria atuire kimuhete hinya gia gukorwo ati uyu niwe muteteri wa muingi na niwe mutongoria wa mung'ethaniro aranengera Gachagua Raila uyu turoiga ni akoima mwaka uyu anga wa 2027 na Raila ndatugaga ati ni chess master ati ni muthaki wa ndama
toko ni aracemanirie na muthaki wa ndama munene kumukira akorwo Raila ne gucengora cengo agisi toko ina ngiririo gitire kire na master we mwenye no thina wake ni gukorwo thirikari-ini tondu thirikari-ini ungirora thirikari no wina njari ungihota kona kumihutia na kamuti uguo aya angito gatweyorie kiuria kiu toko Raila areciria niwe mucengani no koritari ni gucengo cengetwo ni nguigwa woni wa baratha nigetha no ingito githianga turore maundu maya ma uthondeki wa kamiti ici cia bunge kiundu giki giatuma ndindi ero ne modo mwe ne modo mugumania bia ciothe cia bururi o iria giroria kiharo maundu macio mothe tugukatwarie na no tuguthi na mbere na gukuririkania ati Safaricom nio makoretwo makureheire utungata wa M-Pesa na M-Pesa riu ni ndirakungwira miaka 18 ini miaka 18 tukoretwo na M-Pesa na miaka 18 maundu maingi ni macenjirie tondu M-Pesa ni yacenjirie mikire ya maundu ma biashara maundu ma uria uguraga indo koguo ni miaka 18 kumende twagire utungata uyu wa M-Pesa giuka ne ngukwira uria ugwika nigetha ngunengereria airtime ya ciringi 3,000 muthe ngunena airtime na ngunengera andu eri ne ngukwira uria ugwika thutha wa ndagika itari haraya tugucokereria thiini wa baratha thutha wa mohoro maya ma thaa 3 o ringi thegio muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithui ino ni mitambo ya Kameme Kayuka Muingi kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Ruto ni kampeni ine ari ngirimitio marekanirire na Raila ni akumuteithia gucokia kamwoyo goteti tondu ni oi a Kenyans ni marikitie nake magakoiti nyumba citu cia mawira makegaira tondu ithu tutiria guku Ruto erago muthi kwanyu mukarutire mawira kwanyu ene guku marutire mawira guku uma weigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Muhunjia wa kanitha ũmwe wa kĩroho kũrĩa Gatundu gũthitangwo na mahĩtia ma njũragano mwena wa Thika nĩ irĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩcunjĩ kĩa Kenya metĩkĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arahũthĩra mĩhothi ya imanjĩka nene cia mbeca makanitha-inĩ hamwe na thirito ya Raila Odinga itanya-inĩ rĩa kũhĩngĩca mũingĩ nĩguo atheũre njata yake ya kĩũteti ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ horete ekwenda kana atekwenda. Marauga nĩ gĩconoko kĩnene ma President Ruto kũhurunja mbeca na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro ona thengia ya makaya ma mũingĩ megiĩ mĩtaratara ĩtiganĩte kwaga kũgacĩra makĩria mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Richard Mogo hari na riboti ino. Thikũ nĩ cia ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩbotha mamilioni ma mbeca kanitha-inĩ itiganĩte mũingĩ ũgĩkurubania mĩbothi ĩno mĩritũ negeria rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũburutĩra njata yake ya kĩũteti ĩrĩa yonekanĩte kũnyibia ũtheri bũrũri-inĩ. Na mbeca iria nyingĩ nacio iria tũrarĩha KRA nĩcio icio maratwara makanitha-inĩ, koguo mbeca icio no iria citũ. Ĩno no twĩtaga double speak tondu rĩrĩ atwĩre gũtigathi warambi acoke o mwenyewe na no kiongozi ri athie abeane pesa thini wa makanithani kiria urahe Ngai ri ona mundu ndathiaga akiugaga ndiraheana mbia cigana koro mbeca icio ni njega ri angiabeanire na guoko kurio na ndakareke guoko kwa left kumenye koguo haranirira iyo ni siasa koguo no njuge mbeca icio ti njega icio ni kwiendia rendia. Aria maranirie na Kameme Kayuka Muingi maugite ati ni undu wina kieva kuona imanjika ici cia mbeca irarutwa makanithani o riri mibango imwe ya thirikari na iria irabatara mbeca itakoretwo ikiruta wira buria kwagirire. Kundu kwingi gutire na ndawa SHA ndiraruta wira kuria baringo no mathomagira mitini mbeca citibuthike thini wa kwakira andu macukuru kube andu mandawa mathini wa mathibitari andu kuthira mbeca icio na njira cia gutwara makanithani. Ibindani o riu Akenya maugite matina mwiboko na wiguano wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga. Hamaritwo njĩtagwo Wilson Irungu kana Roko Kagio tuge uiguano wa thirikari ya Ruto na Rais
raira guti undu igucenjia tondu andu acio mathi kwaria rugo imwe o ira thirikari iraria tondu mundu ucio ni wira araheirwo na ndari hindi angiuma nja ya thirikari riu ati magitigwa matena wikitiga o kwiboka Ngai ithuĩ no twĩhokire o Ngai coke twĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro kana Rigiji ahũrane na andũ acio biũ tondu andũ acio me thirikari-inĩ na mararia na ruga ĩno na ruga ĩmwe ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mũtungatĩri wa kanitha ũmwe wa Kĩroho Gatũndũ nĩ athitangĩtwo igoti-inĩ agĩkuruhanio na njũragano. Patrick Kagũnda Karanja arakinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti inene rĩa Thĩka akĩgũmĩrwo nĩ thitango ya kũraga ũmwe Francis Gachini. Mwandĩki witũ wa mohoro Thĩka Rose Mwangi nĩ aragũtarĩria. Mũhunjia ũcio ũrĩa ũrakũrĩkana ta Patrick Kagũnda Karanja arakinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti inene rĩa Thĩka Florence Muchemi kuria arathitangirwo atĩ kũrĩ tarĩki 3 mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ itũra-inĩ rĩa Ituro Gatũndũ ya mũhuro nĩ oragire Francis Gachini. Wakiri wa mũtigaire Karuku wa Cira nĩ arareganĩte na ihoya rĩa mwĩkũĩrwo gũkorwo akĩrekererio na bodi. Karuku akiuga mwĩkũĩrwo ũyũ aya gũkorwo agithoga aira ona kana gũkorwo agĩthara. Mĩario yake kinyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa thitango Esther Torosi na ũrĩa ũraugire ũtũro wa mwĩkũĩrwo na bamĩrĩ yake waya gũkorwo hatĩka-inĩ kuona itũra rĩrĩ kũrĩ na wagagu na kuona mwĩkũĩrwo na mũkui maumĩte itũra rĩmwe. Ona kũrĩ ũguo wakiri wa mwĩkũĩrwo Ndegwa Njirũ ihoya rĩake rĩa kwenda akorwo akĩrekererio na bodi rĩgĩtĩkĩrĩka na ararekereirio na bodi ya ciringi mirioni 2 ona kana mũrũgamĩrĩri ũngĩ ta ũcio. Mũcirithania Muchemi agĩathana mwĩkũĩrwo akorwo akĩhingĩrwo rũmande njera-inĩ ya Nairobi nginyagia rĩrĩa akahota kũrĩha bodi ĩyo. Achiriwa na dhamana ya milioni 2 na mdhamini mmoja wa kiwango sawa na hicho. Hautatoka kwenye maeneo ya hii koti bila ruhusa ya hii koti. Hiyo ndio uamuzi wa hii koti. Kameme Kayũ ka Mũingĩ Thĩka niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ereire aikari a kaunti ĩyo atĩ thirikari yake ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria waki wa tabarĩra cia barabara icagi-inĩ ciothe mwena ũcio. Wa Matangi arauga atĩ barabara iria waki wacio ũracokererio ukoretwo ũhwerekereire kumana na gwĩkururia kwa ambunge kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kũimbaibia kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra. Arauga ambunge makoretwo na itanya rĩa kũramata mũigana wa ciringi bilioni 10.5 cia waki wa mabarabara, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa kĩgĩna gĩa gũbacĩrĩra tabarĩra cia waki wa barabara gũkũ Kiambu nĩ ciarekereirio mũno. Mĩaka ĩyo yothe tũgĩũka gũikarĩra gĩkĩ gĩtĩ barabara itũ iria ciarekereirio nĩ hĩndĩ rĩu tũrageria gũcithaĩrĩra tugacoka rĩu tũthondekete ũrĩa tũthondekete rĩu ningĩ tũracoka o rĩrĩ thirikari itũ tũratonya ihinda rĩna maũndũ maingĩ tondũ nayo mbunge ĩrĩa nene mbeca iria ciraheagwo Hezron nĩ tene me thirikari ĩrĩa ĩngĩ ciĩtagwo cia RMLF icio nĩcio mbeca ciheagwo kaunti cia gũthondeka barabara. Ambunge marona magĩtũthĩnia maracoka no maroya mbeca icio marehũra gĩthũri maraiga itikanengeranwo gwĩ kaunti nĩo marĩikaraga nacio moko-inĩ. Rĩu koguo na tũkĩbangaga mĩbango ya barabara tũrabanga mĩbango ya barabara na mbeca nini cia gwĩcarĩria ti iria ciheanĩtwo nĩ thirikari na nĩ mũĩ thirikari yagwo nĩ kũheana mbeca nĩgetha kaunti ikũre. Najua gavana mambo ya barabara iko na shinda lakini mvua si ya Mungu. Si tulikuwa tunaomba mvua ndio tukule. So mambo ya barabara ya excellency tunajua hii unaiangalia sana ni vile mvua imekunja na tuwezi laumu mvua. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Aretio hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kũgathĩka matawa ma hinya wa riũa wadi-inĩ ya Ting'ang'a, Rĩabai, Kiambu Township na Nduberi. Tabarĩra ĩrĩa arauga atĩ nĩ kũhonokia mũigana wa ciringi milioni 58 o mweri. Mbeca ironekana tondũ waganu na ũici na mĩkorere ratũragaiyaga mbeca cianyu nĩ ndaingatire thĩinĩ wa kaunti. Ti mũndũ nyongereire mbeca cia igoti. Aca mbeca ici ciratũraga cirĩ cianyu. Korwo wĩra warutagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũngĩambirie gũthiĩ ũtene. Twa andũ aitũ ndĩkĩmwĩra matawa maya muona toka gwĩkĩra haha maya nĩ matawa ma solar. Maya matawa ndĩroigire twĩkĩre maya matirĩ mbiru. Koguo oro mweri tondũ tene tũrarĩhaga milioni 700 mwaka ũmwe cia mbiru ya thitima. Tawa ũyũ ndũrĩ mbiru. Tawa ũyũ ũnyuaga riũa rĩa Ngai mũthenya thinacara na nuthu nĩguo wĩgwatagia, thinacara na nuthu cia rũcinĩ nĩguo wĩhoragia. Tũma andũ aitũ na wĩna guarantee ya mĩaka 10 na wakanaga maita merĩ wega
tondu mukuona hwaini makana gukira uria maya mangi makanaga milioni 700 riu ni kuona wira ungi wa kuruta twatiga kuriha biro nacio eni macio nimo marĩ thĩinĩ rĩa ĩrĩ kuoya mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciahanda thaa 4 rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Watoria kabisa. Kwema tia ndile onu ndile onu kabisa. Don't miss out. Hivyo ashire twashoka thĩinĩ wa baratha na thengi mũno nĩ gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Message nyingĩ mũno gathogo kuma kũrĩa Karuri Kahuhia mwena wa Mũrang'a. Asanta. Hena modo witagwo chairman kana baba KLC thegio lile no asake electrical school mwana wa Dora mudhu witagwo Mzengari andu acio othe ne andu maratwikiria ndumiriri na tugagiciamukira na ngatho. Haya gatucokererie thiini wa ndereti na ndera guka hari we wa kirito ne nguritie kaundu gaka kana ndiko tondu twika no mwaka gakihingio nigetha gietherwo gitikira turiga gitingiko gikinini gukira kia deputy president eguka hari iguru ri na higi gite gitaretwo prime minister to ya ihoka giguko giga prime minister magikirira atia kiundu giki gutari gucoka kuri muingi especially tondu giurikonika kage gucenjia structure ya githirikari. Sorry, Kenya bejugi atiriri ungirora nandiko report ni a proposed na maundu maingi muno maingi fiu ona higo ni nginya kwaragirio cost of living leo ni twariganirwo nio na maundu maingi mari ho na nginya auditing ya githurano gya 2022 ona riu kio nikiariganire nginya ni a propose ne kana kiria important muno ni a propose iturwa igire kia leader of leader of opposition digwici ya kia propose agiro Raila hingo yo no riu digwici ya kiria opposition na prime minister na issue riu issue nicio ki riu kia leader of opposition na prime minister na muno prime minister ngirikana issue ni athire buke sometimes gwiciani last year na ke discussion na gwitika tegetekia leader of opposition getinge create hatari referendum iyo yari committee ya legal affairs ni advisory therefore ginya kia prime minister getinge create hatari referendum tondu moga gate nige ku interfere hari maundu ngithoma katiba ega article 255 ni hari maundu maria matangi cenjio katiba-ini mutathiete referendum na issue imwe ni about the supremacy ya katiba yenyewe supremacy ile ngimita na Gikuyu ni ukaruwa katiba na uri ungi ni maundu mege functions ya bunge maundu mau mere matingĩcenjia na hari mangi to mau moiki na Bill of Rights Bill of Rights maundu ma judiciary maundu ta mau matingĩcenjio mutathiete referendum kogo nĩrĩgo committee yaugire atiriri nigetha tugie na gĩtĩ kia leader of opposition na therefore ginya gĩtĩ kia prime minister ri no muhaka hathio referendum nĩũndũ wa ko interfere na maũndũ macio merĩ kogo tutiri ũndũ tũrĩgĩa na Raila na ni uririkane IEBC nĩyo conductaga referendum no nĩ hĩndĩ tũrageria ginya kũmĩaka rĩu kogo gũtirĩ gwĩcia harĩ ũndũ issue ya prime minister gĩtĩ kia prime minister ĩrĩkorwo kuo rĩu nigetha tukinya kũmĩhe Raila tondũ no mwaka tũrĩ gĩthondeka ABC tũcoke tumagare tũgeke referendum no menya tũngĩka referendum rĩu na Ruto president Ruto nĩyo ũguo referendum nĩyo ĩngĩkorwo no ĩkirwo hihi gĩthurano gĩgĩkĩroka tondũ ndĩngĩkwo rĩu tondũ ĩngĩkorwo ĩrĩ conditab nĩyo ĩngĩkorwo the test ya kuonania thirikari ĩno nĩ ĩrainũka koguo gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra referendum rĩu koguo gĩtĩ kĩu gĩtirĩ ho no ũrĩa ngugĩte hau mbere ngĩrĩkĩrĩria hau nĩ atĩrĩrĩ Raila arenda gũkorwo atũigĩte mbice haha gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo kĩrĩ kĩũru ta Raila wĩna meciria mahoreire ndendaga ũguo endaga nĩkĩro waiguire nginya akiuga last week nĩ nguga kaũndũ this week nĩ egũtwĩra nĩ akauga kangi next year next month ũguo egũtindĩkana na ithuĩ ũguo nginya harĩa tũgakinyĩra harĩa mũico koguo nĩ wakiri na njĩra nguhĩ ũroiga atĩrĩrĩ
na nä kä å ngå ragia kä å ria ka Raila nä gå cengwo aracengwo na njä ra nguhä å roiga atä rä rä Raila erä irwo maå ndå maingä marä a subtotal nä zero na ndiko riboti rä rä a yekagä rwo hau rä tondå rä u hau nä ho maå ndå marä a angä gä å kä ra marä a erä irwo rä nä kuonekanaga ta kå ngä korwo na referendum eventually kahinda karä ho tondå akä rä opposition nä rikana tå githia tå gä ka na ndiko nä å ndå wa å rä a kwarehete thä na wa Raila erä opposition no rä u harä erä rä ona kå implement maå ndå marä a maingä ya proposite rä nä maå ndå mahätå kä two nä wakati nä maå ndå mekåbatara maå ndå mangä marä koguo Raila araigwo either nä we raiga Ruto busy kana nä Ruto ramå busy I don't know one of the two nä araiga å rä a å ngä nä ndä ona karahenio tondå arä angä korwo atinda å kiuga nä oraheo gä tä hatarä rä no getwo prime minister ya maheni rä prime minister nä gå korwo atä gå tirä kwagä prime minister kuma Raila ima gå tirä prime minister rä u agä tinda agä two prime minister kå rä a KICC magä hä tania na Ruto må thä å ngä igua mbä ria gwä two ndona tarä ithuä maraiga busy actually mutonya yes kindu kiria NADCO igwika ni gukorwo a very expensive ona ku implement uririkane nginya thiini wa NADCO report ni kwari na issue ya ku implement uhoro uria wa 2/3 gender rule 2/3 gender rule ni koragwo thiini wa county assemblies ni koragwo implemented ni kuigwa kwina nominated MCAs aingĩ atumia nigetha magerie kuthinga gap ya iyo ya 2/3 thiini wa National Assembly umuthi kugetua gwikwo kwa thiini wa githurano kiu gya 2022 gwathuritwo atumia 29 thiini wa abunge na angi 47 aria mari women reps gwicoka gwikinominatwo angi 5 koguo thiini wa bunge ngima nigetha mahingie kaundu gaka ga 2/3 ni kurabatara atumia angi makunominatwo 52 nigetha mahingie that gap ya 2/3 ndika ende mwe Moses Kuria akiarĩrĩria horo wa bunge yo amitaga double decker parliament kurika ende ya BBI kaundu kau ni gokite muno ku implement NADCO uguo Raila Odinga arame insist ni kaundu ga gukorwo ge karitu muno na iguru wana ndiko agakira ningi point ingi 10 hari point icio agacoka kuongerera ingi 10 cia maundu matangihotekeka tondu kahinda-ini gaka riu uria kuhana ni atiriri ati ona ngwataniro yao already ni anjitie gucemania na mihinga ngwataniro yao ni anjitie kuremerera nginya Raila Odinga we mwenyewe ati Raila Odinga kwa rita ria mbere ni athiete githi no ririkane githi thiini wa Nyanza ati Kisii Nyanza agathie kwaria andu makamwira Raila must go Ruto must go akarigo na Raila Odinga otoguo kwa gwetwo haha na niguo kuri Raila Odinga ni endete gukorwo kundu kuria kwina muingi kundu kuria andu mari Raila Odinga kwa rita ria mbere ni araremwo ni guthiururuka thiini wa mucii munene wa Nairobi ati hindi ria president arathie Mathare hindi ria president arathie Eastleigh hindi ria president arathie thiku ici ciothe ithatu Raila Odinga we mwenyewe na aruna ake a hakuhi na atongoria a Nairobi a mundu ta Babu Owino na Edwin Sifuna aria nio ng'u thiini wa Nairobi ino matirahota kurumirira mundu gwitwo President William Ruto na Raila Odinga agithii kwarĩrĩria maundu maya atongoria a gwake mucii andu ta James Agri Orengo ni maramwira munene ona haria twendete utungienda muno kuingira thiini wa thirikari ino gabara gaka turorete gatiriho kuratuika nginya James Orengo gukiandikanirwo ngirimiti-ini ino yothe utiri mundu uramuoyagira thimu arendaga aikario nduma-ini tondu ni aroneka ni akuongerera mihinga iguru weri ingi irakoragwo iho Raila Odinga riu thaici ndireciria ona kiuria kiria ona ndireyuria ni riri matondu ni macemanitie na Uhuru Kenyatta kuria mwena wa Kilifi Uhuru ndireciria amwirire munene haha urenda kwigereria nini twageithanirie na mundu uyu na thina uria ndatunganire naguo nginya andu akwa andu maracokete makona riu nginya nini nguheana direction ngeithi tu cia mundu uyu guka gwakwa kuria Icaweri ciranjokirie riu ningi zero riu ni gwaka ndirageria kwiyaka ringi kuma haria ndireciria Raila Odinga hau uthiete ri ona mieri iri ti mithiru oro riu Dithemba-ini ndirari handu hau you know ndresi riu Raila Odinga riu maundu maria riu ena moni nikio rona nginya aroka guku muthiga gicigo mbunge gia Kikuyu nikio rona oka kuwa gatukanirwo akarigwo ngumera atia kaigona chandira haruta wira ona kundu guku ri ni ona timthie ndirakorire mundu uyu ni orangorire ni gutukanirwo kuria tukanirwo ni kurigo reaction ya andu ti uria areciragia ingikorwo ati tondu mundu gwitwo Raila
gũthania igaruto tosha aya ndera turekie ni turekie ndeto yo endo kora kurekia conclude ngwenya tiriri wa mbere twari horo wa NADCO guoyo ria rutwa njikoro naguo wigie NADCO ti NADCO kwa kuhituka 340 ya NADCO kuhituka actually guoyo ria munene isi maundu ni mashiftaga na time na siasa si dynamics ni jemuno he maundu mechekaga magatua kindu kira relevant at one point irrelevant at another higura NADCO report ya thondekagwo makiuga ati uhoro wa kunelehi itihari ai ite kuingia ije hai it made sense then thaisi kindu kiria Ruto angitigira ni tugie referendum ihituke na problem ije korwa iriri thaisi kugituka nturage na referendum ya kwa dada muraiti hari iguru actually andu aria mena gukunjai a Kalonzo na kiria majikorwo mwena omwe na Ruto nio maragifata magisupport ite cije tondu opposition ni igukorwo ina mweke mwega wa kuhota ku negotiate ite cie nyingi mahote kugayana ona ni wajita koguo ite cie nini thaisi ni advantage kwi Ruto nigetha aria maremwo gwibanga as opposed to uria igaga ikwari hinguoyo ati ite cie kiatia cije hiyo ndikana wanyita niguo wa Ruto thaisi ndungikorwo ati referendum yuke ati hata kugwa problem yake ni ati yahota guka andu aria hituke na njira tari ona hituke na igana kwa igana that would be the biggest fear tondu ni athondeka ite position hizi ya hewa aria ni cio position ni gutake advantage yacio haya number 2 akere magwicira ena magoya maita meri no tigire hituke to ni ateithia opposition wakere ningi no etigire to nduru ningi hagwa ni vote of no confidence ni gwenda kwira haya the other thing ni gwenda ngura atiri daisi problem ni atiri mahinda maria twikorete na ndage kwira haha matiko maiga thini wa Matthew ati ni wega mundu erute guthoma kindu gitagwo the science of time problem ira twena na both for Ruto and Raila ni maremetwo ni guthoma the science of time ni kuga atiriri the political space have shifted na dynamics ni shiftete na environment ni shiftete gutire mundu wonete Gen Z giuka na gutire mundu wonete Gen Z uria gwika beside gukorwa ati Gen Z ni hota kurugama ikanege kore hota gwika ni maheire Kenyans confidence igi ya kurugamanaga na ateti nikio gukuona atiri githi ni aguthi aigiririo na ukahana atia na ugatwika uguo rikuo nigenda kwira atiri mundu ugwitwo Raila problem imwe uko nayo hingore Raila aka decide ni akuma thirikari-ini akaima thirikari-ini okeku kana thieku because that is a fundamental question hingore agatiga Ruto amurire tondu no guageka finally aokai ni akona space kuria yatigire he mundu thaisi ungitikira ati nigetha tuhote mundu ugwitwo Ruto ati no tukorwo na Raila as a presidential candidate actually ungienda kumenya ni muragwa ni Raila mwena waku in the surest way of kumenya ni mukugwa ni Raila akorwo mwena waku tondu ndari ahituko na rimwe do you think awa Munyoro na group ino yothe ya Kalonzo na Matiangi othe no metekire banyitane manengere Raila makagwa nake ringi it be very difficult koguo ndirakwira atiri riu Raila ni gukorwo na options igire nditu muno kana ni guthii na Ruto nginya ndeka ya muthia tondu acoka thutha ndakona gwa gucoka koguo ugakorwo na andu marenda giti mato group ino yothe ya Munyoro na Kalonzo na yothe manyitanite na he Ruto uri urenda kurutwo Raila aka mwena uyu ndara acceptwo na thie mwena uria ni maragwa marieri okay lezo ndio mathafu maria arekete na ndisi mathafu mau mara ino irari litmus test na mambia gwitia dia muti marakora atiri uria mareciragia tiguo okay actually ginya gwake mucii gwake mucii ni guthuku take ona kuo ni aruzite a certain percentage ya andu aria mamurumagira faithfully okay ni ro mwonire Isiri Ruto atigaria gwita andu please okay ndimwaririe makarega turakenirio bica cihurite ndagura atiri bica ici turona kana tell you the truth ni ne pesa cigana itumiritwo kumobilize andu acio mararegagira State House the amount of money ndagura atiri thaisi ungithie kundu kuria economy riu njega thaisi ni kundu gwitwo kivira tondu ndu acio no nginya makaimerio andu acio othe ronire ciene andu anai mundu hingira nduka imira hau ne mobilization ni mobilization itahana na ndikiro ni atiri ma mobilize andu acio mena nginya gatsi guthie kuhura ngari bara na gufora andu mundu ramoni andu ni maiyo muno yes ni maiyo muno ni kama ngoda muico kurikireria na ndirabia na wederetie ni wengi yes oha muico kurikireria tukianjagia ndereti wengi gatonye ri ni no nyendera iracererwo ni guka niguo oka ri ndakaige niwe
aige nĩ Oige to- another social moment. project nene nĩ kweheria Ruto rĩ agakorwo akiuga nĩ nda support wa home. Okay. Yes. Haya, tuthie ndere tuige no kaundu kangi gweta no kora ira nima ni gucengwo aracengwo akorwo ona ngikoima thirikari ni ndakona gwa guthie tondu agakorwo andu aria matuire mamwihokete ni muruiri wa ihoto cia andu ni mamuriire na riu ningi ni undu wa uregani urathie na mbere andu ta Babu Owino mahota guka kumenya kumbe ona ngikararia Raila ndugukua mamenye you can actually no ukararia Raila mbere ungirakaria Raila irahanaga tari suicide andu amahota kumenya ona gukararia Raila ni undu possible na kaundu gikire uregani. Haya gituthie kamite ici cia bunge ni irakĩombwo werũ na andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gakuya Wanjikũ wa Mũhĩa Karũgwa Thang'wa Gathoni wa Mũcomba rĩu nginya Ndĩndĩ othe nĩ makiumĩrĩtio mara na Ndĩndĩ acoka gũkĩarĩrĩrio kũrĩa mbunge mũno arerwo atĩ nĩ ahũndũrĩte mbeca actually tũkĩambĩrĩria hau kama kahoro wa kamĩtĩ ici cia mbunge na maũndũ maya tũronire mbunge niĩ ndĩronire ũrĩ ũhoro wa gĩconoko ũrĩ ũhoro wĩkĩeha kuona atĩ ũrĩa watongoria ndereti ya kũhũra mwana wao nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake no ti ũndũ mwerũ ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa kĩrĩma siasa cia kĩrĩma kuma hĩndĩ ya Moi gũtiagaga andũ acio nĩ makoragwo kuo na nĩ makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho nĩguo kũgayania a Kenya kana nĩguo kũgayania ũtongoria wa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ twanjirie kuona hĩndĩ ya Uhuru tukiuga rĩu very recent twacoka tũrathiĩ gwĩ Gachagua rĩu twĩ kwĩ Ndĩndĩ no niĩ nĩ ndĩrakena nyumĩte Mũrang'a nĩ kuona mwanake ũrarĩrĩrio ũrĩa ekĩte maũndũ manene ti na mbeca cia kũiya no nĩ mbeca cia mũingĩ ndigwĩciria maũndũ no ma mũingĩ na maũndũ nĩ ma mũingĩ ndarĩ ti kĩrathi akĩte to ũrĩa ũrakĩte borithi gwake mũciĩ nĩ irathi cirahũthĩrwo nĩ mũingĩ na ahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ gwĩka ũguo iria agayagĩrwo na akagaya kuma kũrĩ thirikari no nyende kũmenya formula ĩrĩa Ndĩndĩ akoretwo akĩhũthĩra tondũ no nyende gatange hane ta kĩharũ in terms ya development icio ciĩkuo ndigwĩciria kwĩ handũ budget ĩtĩkagĩria Ndĩndĩ no ekĩre mbeca ciake ĩtekũgera mbunge ĩgathiĩ hĩtũkĩte mbunge ĩgathiĩ kwa treasury koguo gũtirĩ kĩndũ kana gũtirĩ ithabu kana ciringi Ndĩndĩ anahĩtũkia whether ahĩtũkagĩria kũ kana kũ ĩtageretio thĩinĩ wa mbunge kuonania abunge aya rĩ nĩ mamenyaga kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa budget ĩyo koguo ti handũ akunderagia mbeca kana agacigeria mwena ũcio no nyende kuga ũgatonye angĩkorwo no ahote kũgucĩria andũ ake rĩ nĩkĩ atuĩkire mũmbunge nĩkĩ mũtongoria tondũ indo ici cia mũingĩ rĩ mũndũ nĩ athiaga kũmathĩra andũ ake Ndĩndĩ rĩ ndarĩ chairman wa committee ya budget hĩndĩ ya Uhuru na nĩguo arĩkanirie na thukuru cia primary in fact as we speak nĩ kũrĩkia ararĩkia na cia secondary day school cia secondary nĩkuo ararĩkĩrĩria mũndũ ũcio nĩ ahotete kũ make sure atĩ ciana cia day irĩhaga ciringi 1,000 as a school fees thĩinĩ wa constituency ĩyo na areka ũguo through the CDF kana NGCDF nĩyo twĩtagwo CDF angĩkorwo nĩ arahota kũmanage mbeca icio na ageka maũndũ macio rĩ ũcio nĩwe mũtongoria ũrĩa tũrenda na ndĩkie na kuga ũũ angĩkorwo mũtongoria ũcio arorire ũguo akĩona niĩ rĩngĩ ndikahũra mũndũ witũ ngĩkira nĩ tondũ wa kuona nĩ Rigathĩ ũrahũrwo nĩ twahũrĩte ũmwe witũ na tũkĩona ũrĩa kũrĩ rĩu ndikũhũra ũyũ wa kerĩ nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa Gen Z yauga na ndikwaria rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya tondũ ũngĩrora harĩa Ndĩndĩ akirĩire rĩ nĩ kuona Gen Z yauga atĩa wa kerĩ agĩcoka akĩona mũrenda tũingate ũyũ rĩu na ndacoka ndarora Ndĩndĩ ngona mũtongoria ũrona mũndũ wa kunyanĩrwo na ihenya mũno nĩ ũrona Ndĩndĩ endege igũrũ no agarũrũkwo na ihinda rĩigana atĩa nĩ ũrona Ndĩndĩ arathiĩ mĩcemanio ya kĩũ president na agathiĩ na ndege na maũndũ macio mothe yani nĩ arapackage-ĩtwo nĩ tondũ nĩ agĩpackage ũguo wothe mũndũ gwĩtwo Gatonye rĩ nĩ kuonania nĩ ararĩ na ũhoti no rĩu ũhoti ũcio wothe tũrenda kwĩrwo ndarĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ a mere person ararĩ
muici wa mbeca ciene no gutire ciringi tungiuga ndindi aiyite thiini wa budget kana thiini wa thirikari ciothe ni kumenya gubanga mbeca na kumenya kumathira andu ake ni giconoko na ni uhoro wikieha kuona Kimani wa Icũng'wa no oraikiria ndindi wao ngurukuhi na marutithanitie nake wira kwa ihinda riu riothe. Reke njuke kwi wakiri na ndeto ĩyo ya MPs gĩcigo kĩa Mount Kenya na maũndũ maya tone tũmonete nĩ ngwenda tũmĩarĩrĩrie ika ndenda kwamba kũigua wakiri woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno yothe atĩ kĩgena gĩa bũrũri kĩoinithĩirio kĩharũ nĩguo ndĩramũthĩra mũthenya ira atĩrĩrĩ it's very good kũgĩa na reputation ta ĩyo niĩ ndingĩkana ingĩrwo nyunĩirie mbeca citũ ciothe na gwitũ no reke njuge atĩrĩrĩ kĩharũ first Kiharu nĩyo the second largest constituency thĩinĩ wa Mount Kenya. That is one. Kiharu ĩrĩ na mbembe nĩ rĩkũ? Nĩ Ruiru? I think so. By population, I think. Kana Kieni nĩyo? Yes. By size nĩ Kieni? Yes, after Kieni, yes. Okay. Number two, Kiharu ĩrĩ na 112 primary schools. Ĩrĩ na secondary schools ta 65 nĩ hĩndĩ thĩ maraka ingĩ mũgwanja ũguo. New schools, very new schools. Dede tone jare tinake kaida kari holi ajili one of the things they do constituency yake ne kohe the local people akanita iro icio ciikagirwo cia cukuru ri ciikagirwo ni mabundi mako mabire magitire inuothe to be nio mekagira meaning every coin aheagwo in his budget yothe thiaga constituency mathiethaga contractors meka nio meikagira maundu macio mothe so much savings such that ni hore ni kio Janet Mohamed yatangeta kumenya atiriri ni atia ungi negera ngiri ĩmwe na no negere mutonya ngiri ĩmwe akona thucinje kakugukira amuheirwo ngiri ĩmwe inywe something like that kogo that is the point ya gukoragwo atiriri arahota gwika maundu kuria ground na kahota gwika maundu parliament. That is the kind of MP strength that go Mount Kenya. Ni kuja tukumona this time round. Tondu riri ena uhoti ucio augaga ungirora Kiharu ri taru day schools cikire cikoragwo na almost 12,000 students na ta magana ngiri igĩrĩ ũguo ni akuma na nja mathomagira mainukaga nja ya Kiharu magoka guthoma Kiharu, meaning they are benefiting maumite constituencies around, meaning mara benefit na development ire ko Kiharu maumite na nja. When you think of that kind of leadership rate, no shoki orore haria turita Mount Kenya no kimenye haria Haru yothe rauma. That this is one leader whom oronekana aria key point. Ni mundu ngitwika going forward ni mundu oronekana ta giumira. Na twike mundu focus na mundu rarorwo muno. No riri ngirikiria ho gatonya. Iyo niyo igukorwo iri haria tukona muno mwena-ini wa Mount Kenya. Tondu William Ruto uria tugire ndi atiriri ehariirie gutigirira nobody rises gutire mundu ku rise Mount Kenya no ni urona haria matwaranire na Gachagua eciritie araninukia Gachagua for good. Gachagua riu araizete akabiria gwika uria tutura twikagirwo ni Raila Odinga. So that kind of an influence ni turera atiriri no muhaka eninwo at the ground. Na ndirathi thikireirie muno especially mitandao-ini ngaigua andu makiuga atiriri no ko ndi arahandwo hau ni Ruto nigetha akagayania votes. I don't think ni mo meciria market, but however kungikage na mundu kageria gucia ni akagayania votes ya Mount Kenya gukinya mweri 2027 ni agakorwo ariganirwo muno tondu gikuyu gitikoragwo kĩoĩ muno guthima haria ukigeria kugayania handu kĩoĩ muno guthima especially nowadays kĩoĩ muno guthimira haria kura cia cigathie na cigatugacikagia ciothe in one basket ile gakorwo ya so wakiri ni ureci ndaigua wahutĩrĩria ati gaka nĩ kaũndũ choreographed kaũndũ gabangĩtwo na gacoretwo gakũgũtha o karĩa kanyu karenda kumĩra precisely nĩkũrĩ kĩrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩndĩ arahũthĩrwo propone gatakaga ya kura. That's an opinion ya andu. Okay. No nie maeciria makwa ni atiriri. Whatever is happening in Mount Kenya no muhaka gikorwo ni kindu Ruto angienda kunina na nine biũ. Oria waragia ni atiriri niki kiratuma committee ici chairman na member na leaders ma Ruto citiraheo kiria kirakiro giki kiandinde kirageria kuheo Kawanjiku niki na niyo targeto gutera makatonya kwina ndoroyo angikoya ma Ruto ni aramathero rageria kuheo gitwa wa bugwa-ina ina ndero twira nema. Okay, twira nema na ni ngwenda kwariria mubunge wa kuria gwaku wetagwo Kimani wa Icũng'wa. Njũrie Kimani wa Icũng'wa atiriri na ngũmũria ũguo nĩ ndĩte ikonya kana maitho wa bũrũri
ndimurie atiriri Kimani wa Icũng'wa ta wahũgũire ta gwathirie atia ta wagũire ũkĩgũthwo handũ nĩ mcimo wakwa na mũtonya haha kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo Kimani wa Icũng'wa atahũgũire nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ no iga ndĩndĩ nĩ ataha atware agĩtwara Mũrang'a nĩ ũndũ wa gũkorwo chairman wa budget wendaga atware ijendi wendaga atware ijendi kana Kasipul Kabondo ithe tiagĩtware kwa Mũrang'a ngũrie atĩrĩrĩ Kimani wa Icũng'wa we tondũ arĩ chairman wa budget wataha ũgatwara kũ tondũ gĩtĩ kĩrĩa ara accuse mũndũ gũkorwo ena kĩo ararĩ na kĩo arĩ chairman wa budget na nĩ tũĩ wega biũ na tũtikũhenania na mwenda kũigua ũru gatonya mwena mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa mũigue mũtonya mũĩ wega biũ kwanyu development cia barabara cia rami na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ikĩrĩte constituency iria ingĩ ciothe ci Kiambu nĩkĩ tondũ arĩ chairman wa budget oguo arera ndĩndĩ ekire noguo nake ekire Kimani wa Icũng'wa no nginya kiumia gĩkĩ ndĩroni agĩthiũrũka kwanyu akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũikare thirikari-inĩ nĩguo kwĩna indo oguo handũ hena gĩturwa nĩ honekaga indo wacoka watũmĩra kanuoro kau kũhũra mwana wanyu nĩkĩ na kuga ũrĩa ũngĩ na tiga ũguo na njĩre andũ othe a bũrũri chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo the selection committee ya mbunge akoragwo wĩ mũndũ wĩtagwo the leader of majority mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra wa kũhũra andũ aitũ na kũmaruta komiti ciothe iria marutĩte akĩmatwaraga kũrĩa kwenda ti mũingĩ wa gathagu nĩ Kimani wa Icũng'wa na agacoka akamake sure egũconorithia ndĩndĩ na gwĩka atĩa na kũreconstitute kamĩtĩ ya budget amũcokio arĩ okuo arĩ o member tondũ nĩ membership ya kamĩtĩ ĩthuraga chairman wao hingo ĩrĩa kũrathondekirwo kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ nĩguo gũikara rĩa mbere so the first meeting mwĩkaga atĩa agenda ya mbere ĩkorwo gũthura chairman wa kamĩtĩ no aramĩconstitute nĩgetha rĩrĩ aramĩkĩra membership oĩ ona ndĩndĩ anjũka arũgame gĩtĩ kĩu rĩngĩ andũ arĩa akĩra hau mabangĩtwo moke mamweherie na mamũconorithie mahe mũndũ ũngĩ ithe no tũtirerwo nĩ ũraheo gĩtĩ kĩu nĩwanyita rĩu koguo nĩ ũru mũno kuona atĩ Kimani wa Icũng'wa nĩwe ũratũmĩrwo kũruta mawĩra maya ma waganu kũhũra andũ aitũ na kwaria mĩario ta ĩyo me and you know na nĩndĩrĩte gũcomplain mũthenya ũngĩ haha ithe gũtirĩ mũthenya tũraheirwo barabara mũgwanja Kiambu Kimani wa Icũng'wa aroya ithano aratwara Gĩkũyũ hingo andũ aragia tarĩ we njahĩ njumĩrĩre nĩkĩ nĩ position ĩrĩa nayo mwana ũrĩa ũngĩ etia wa budget onayo ũkĩgaĩra ciana ciaku irio ciana ũngĩkorwo ũgayagĩra ciana cia itũũra irio ciaku no ikorwo nĩcio hĩnju na ũgayaga irio ithe ona ciaku itikĩmenyeka na gũkĩnora nĩkĩ tu twanora ũguo nĩ twa mũndũ ũrĩa ũgayaga irio twakĩmenyeka no nginya ũkorwo na kĩndũ njĩkĩonania nĩ wanyita rĩu koguo ũririkane thĩinĩ wa thirikari na ndũkanahenio nĩ mũndũ itĩ icio kĩrĩa gĩtũmaga nĩ ikirũĩrwo nĩ tondũ nĩ irĩ tũmaũndũ ũhotaga gwĩka atĩa gũbanga na kũu ningĩ maũndũ mau budget ĩyo ĩhĩtũkagio nĩ yaũ ĩyo ya ndĩndĩ nĩ mbunge mũtionete hingo ĩyo nĩ hingo muona nĩ ngwĩra MP wanyu nĩ amakĩtie ciamo new reke tũthiĩ kwĩ mũtonya no ndenda gũcenjia hanini na njuge actually it's very nĩ kaũndũ tũngiuga refreshing atĩ he mũndũ ũrerwo nĩ oete mbia cia mũingĩ akaruta wĩra wa mũingĩ for the first time tondũ maita maingĩ tũtũire tũiguaga atĩ mũndũ nĩ oire mbia cia mũingĩ ahitha nja 80% ya macukuru marĩa ndĩndĩ 80% ya macukuru marĩa ndĩndĩ arerwo athondekete na mbeca iria kĩoete as chairman wa budget committee 80% ya macukuru mothe ma Kĩharũ rĩ mathondekirwo in his first term. In his first term, was he the chair of the budget committee? Nĩ ũruti wa wĩra wa mũndũ ũgatuĩka atĩrĩrĩ araigĩrwo iru but as you say it's good atĩ twĩna mũndũ at least ũrakĩrwo ũyũ nĩ atũthondekeire kũrĩa tũtũrĩte nao aya na Junet ndaigua akiuga atĩ ithuĩ tũheagwo mbia ciganaine na nĩkĩ tũtarahota kũruta wĩra ũguo mheshimiwa Ikanya oiga nĩ ũnengere mũndũ andũ erĩ ngiri ũyũ amwe atware ciana ciake acigũrĩre irio ũyũ ũngĩ anyue njohi agacoka akoragia atĩrĩrĩ ciana ciakwa irahutanĩki na ciake thire kĩrabu Niko kana mũtonya ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka tondũ box no ithathatũ na box ĩno mũigana tofauti wa kĩmbeca na hinya *462#
Olega inya star 462 hash. Mwenye mtonya ke tukende tone ari. MPs aitå nä kuona matonaga makĩhũthĩrwo na njĩra teno tondũ MPs aitũ nĩo mahũthĩrirwo makĩhũra Uhuru mamũhũra mamũtua kĩndũ hatarĩ o MPs agĩcokia Mount Kenya mahũthĩrwo mananga Gachagua rĩu Gachagua ũrĩa warĩ wa kũhũra Uhuru nake rĩu agĩkĩrwo group-inĩ ĩno agĩkwo kĩũndũ kĩrĩa mekĩte rĩu nĩ Ndĩndĩ Nyoro rĩu gũkũragia next no what is happening nĩ MPs twathurire maundu meri gatonya tondu na ithu haha by the way ona ithu haha aiki akura ona ithu ne twagirwo kwĩyũria kĩũria ona ithu aiki akura twina kanyama na tigakũrĩ mheshimiwa Mutonyi hena maundu meri wa mbere abunge aitu nĩ mewĩyendi mũno nĩ meyendete mũno mendaga kwĩhurĩria na harĩa harahurio matiendaga kũmenya at what cost kwĩhurĩria kũu kũroka tiga atĩ mũndũ ũcio ena ngari ĩrĩa latest ena thaa ĩrĩa latest ena kĩratũ kĩa 200,300 ena mũcibi wa goro mendaga o handũ marakorwo nĩo marauga na wa kerĩ andũ aitũ nĩ marĩ wĩiru tondũ mendaga kũringa o ĩrĩa ĩrauma irima o yatua kumĩra ĩgĩtua gũcomoka makaringa nĩkĩo wonete atĩ ithuĩ tũgĩbutirwo PS hĩndĩ twabutĩirwo tondũ ithuĩ twarĩ mbere gũbutirwo PS wa mbere Dr. Josephine gũtirĩ mũgĩkũyũ ona ũmwe mũmbunge waririe kũregana na ũhoro ũcio moĩ biũ Dr. Josephine abutirwo hatarĩ ũndũ ekĩte na ũndũ ũtarĩ mahĩtia make hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũbutirwo Moses Kuria na arĩa angĩ othe mahũrirwo maricabũ nginya Dr. Karanja Dr. Margaret nĩ njona andũ aitũ na matiririkanaga amwe acio ndĩragweta gũtirĩ mũndũ witũ ona ũmwe waririe wang'urire akĩgeria kuga yasa nĩ tũrahũrwo nĩ tũrahinyĩrĩrio ũmũthĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ici ciothe cira reconstitutwo hĩndĩ ĩrĩa maraigua Gathoni wa Mũcomba nĩ areherio hĩndĩ ĩrĩa maraigua Gakuya James nĩ areherio hĩndĩ ĩrĩa maraigua Mũkũnji nĩ mareherio hĩndĩ ĩrĩa maraigua Ndĩndĩ Nyoro nĩ areherio gũtirĩ ona ũmwe ũraria kũregana na ũhoro ũcio despite the fact atĩ andũ aya othe makĩeherio iturwa-inĩ ici gũtirĩ matira replace ona andũ akuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nĩ kũrio kĩũria kĩega angĩkorwo nĩ tuona biũ Ndĩndĩ Nyoro ti mwega chairman wa budget rĩ mũratha witũ women rep wa Kiambu rĩ na agĩtũrĩte mwena ũcio ararega kũheo gĩtĩ kĩu nĩkĩ atikĩrĩkũ ikio kia budget ĩyo nake akĩhuria rehe na gũkũ angĩkorwo wa mũratha angĩkorwo nĩ tuona Gathoni wa Mũcomba ti mwega rĩ angĩkorwo nĩ tuona Gathoni wa Mũcomba ti mwega chairperson rĩ tũtikĩhe wa CAOC rĩ tũtikĩnengere wakiri Macua mũmbunge waku Mheshimiwa Ikonya wa Kiambu town no ũcio Macua ndakĩnengerwo akiri mwena ũcio ithe ti mũndũ mwega mũno na njĩra kwenda nyita Mheshimiwa Mutonyi ũrĩa aroiga atĩrĩrĩ arĩa royal marakĩrega kũriwa andũ oneki kayothe mahana atĩ matingĩhota gũtongoria kĩndũ matingĩhota tondũ karoyo tĩno ĩtaramateithia tondũ makĩhũra hĩndĩ ĩrĩa mahũraga Gachagua matwĩraga atĩrĩrĩ ona mũtikaige atĩ nĩ rũrĩrĩ rũratangĩtwo ona Kindiki rĩ no witũ mararega kũhũthĩra concept ĩyo nĩkĩ makĩeherio iturwa ici ingĩ cireherio hĩndĩ ĩrĩa maraigua Justin Muturi nĩ aroka kweherio CS wa public service na makahũra rũhĩ mũno na magakena na makauga ona mũndũ nĩ ngũririkana ona Kĩmani Icũng'wa nĩ augire ũguo Al Jazeera akiuga ona ũcio nĩ kuma arauma rĩ mararega kũrehe replacement ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ wa Mount Kenya nĩkĩ that is the problem ĩrĩa twĩnayo tũrĩ andũ a wĩiru tũrĩ andũ a kĩũnũhu turendo kũringa ikiuma irima njokerie Ndĩndĩ Nyoro ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Kĩharũ in fact Ndĩndĩ Nyoro nĩ atwĩkĩte gĩtĩo mũno twĩta andũ anini Ndĩndĩ Nyoro by the way ũmũthĩ Gatonye ena mĩaka 39 na tamu ya kerĩ ucio nĩ mũndũ ũrakuonio nĩ mũndũ wĩna future nene mũno thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ na nĩ mũndũ ũraeruta kuma kĩambĩrĩria ũhoro wa gũkua maũndũ ma rũrĩrĩ na maũndũ ma andũ ake na ngoro na kaundu kau niko tutarĩ nako tondu korwo twina kaundu kau Gatonye giti kia majority leader kiagirwo ni gukorwo gigituteithia ithuothe thini wa rũrĩrĩ thini wa Mount Kenya twagirwo ni gukorwo tukigwa rugari wa giti kiu no umuthi uyu ni ona ndĩrona Mheshimiwa Ikonya akiuga mũmbunge witũ etagwo Ngamaka
tondu nginya muthi tutietikagĩra kuga wĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu tondu twatuĩkire gĩconoko kũrĩ andũ othe a Kĩrĩma. You see, so nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya magĩka maũndũ maya rĩ na makaeterera discussion teno ikorwo ikiarĩrĩrio despite the fact ati Kimani wa Icũng'wa mĩeri igana ona mĩthiru nĩ ũronagĩrĩrio nĩ aya makiuga we bara ciothe woete ati woete bara nyingĩ gũkĩra iria ciothe cigwakwo gĩcigo kĩa Western kana kĩa Nyanza no nĩ ũracoka we mwenyewe ũgetua we nĩwe mũtheru ũgathiĩ thĩinĩ wa mbunge ũkaingĩrĩra mũmbunge mwenzako mundu uria mũngĩikara thĩ na mwarie na rwario rumwe gatonye kĩrĩa twĩna kĩo kĩnene mũno nĩ wĩiru na kĩũnũhu na gĩtongoretio surprisingly gĩtongoretio nĩ mũmbunge wakwa. Ndĩronire rĩrĩ nĩronire mũndũ waziri wa health ahutio actually ngoda gũka hau waziri wa health arahutirio mũndũ wa mbere ndĩrambire kuona agĩtarĩria competence yake nĩ boni harware mbunge kũrĩa Senate acoke ma MP mothe makũria kwa gũgwĩtwo kwa Western agũra kwa Baluya othe the happy names mũndũ wahutĩtio muhuhu wa Wetangula nĩ wamwonire gĩthii kwĩna mbara ĩho ĩno ya haka between nanga West Pokot na gĩthii ndĩronire all the MPs othe mathiĩte gũkora Murkomen othe kuma Gloria Robo ũrĩa nominated na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ whip ya Osotho nao othe manyitanĩte magakora waziri aitũĩ ndukamaigua ithuĩ tũngiumĩrĩrwo mũthĩ PS mũndũ ũgwĩtwo Josephine avutwo haha hatarĩ mahĩtia na riboti nĩ ĩracokire rĩma rĩta ĩraiga ndaĩna mahĩtia gũtirĩ mũndũ witũ waririe gũtirĩ mũndũ wanyitanire gũthiĩ gwĩka atĩ andũ aitũ makĩrĩo gũtirĩ mũndũ maragĩrĩria no problem ĩkoragwo ĩkĩ wa mbere problem ya mbere ya gũkũ Mount Kenya region nĩ ithuĩ athurani and you have a big problem no nginya tũgũtiga rĩrĩ gũtiga tũiguanĩra atha na gũthura mũndũ tondũ nĩ wa mandathi anga nĩ atinithagia ngengi anga nĩ ekaga atĩa maũndũ ma gĩthemba kĩu we must start getting competent people akũruta mawĩra mau na andũ mangĩhota kwaria na kũrũgama na mũcimamo mbunge na matarĩ guoya tareke kwĩrĩa ũndũ ũmwe ũrangĩkũmakie problem ĩrĩa tũgũkorwo nayo nene mũno nĩ gĩthurano gĩothe gĩgĩthio resort maita merĩ either mũcinde kana mwae gũcinda turenda kuruta mundu gwitwo William Samoei Ruto koguo it's an issue of no aime kana age kuma ta imagine muthure tugege bunge no ĩngĩ mumutware tugege kũu by kwa mutino Ruto acoke nena ũkũria ũngikorwo nĩguo tũrona ndagĩka ĩno arĩa mekuo marakũbanio na nĩ mũndũ ũrenda tamu ĩngĩ angĩkorwo eho ategwena tamu ĩngĩ mũkona andũ matangĩrũgama mbunge maigĩ ũndũ tũtiathira nĩ gũkoretwo na wũirano thirikari ĩno kana mbunge ĩrĩa twĩnayo tũngiuga Mount Kenya twaingĩrire twĩna wũirano wa kĩũteti nĩ tondũ wa andũ arĩa matongoragia kambĩini tabonyitĩrio hau gĩkama o hanini tu nĩ ndoka harĩwe o rĩngĩ M-Pesa nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 18 na M-Pesa nĩ kũrĩte na ĩgakũra na njĩra nene mũno magakũhe motungata maingĩ ta ũtungata wa M-Shwari na ũyũ ũhoro wa KCB M-Pesa Faraja na rĩu mena Zidi nĩ money market fund ĩrĩa we ũngĩhũthĩra gũ-save na gũkũria mbeca ciaku. Zidi ĩheaga mbeca ciaku interest o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ ũrakũria mbeca ciaku na wĩna kĩrĩa gĩtagwo financial security na Zidi ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa. Wathiĩ app-inĩ yaku ya M-Pesa no ũkora app ĩno yĩtagwo nĩ ũkora ũtungata ũyũ wĩtagwo wa Zidi na haha no wambĩrĩrie na gũ-save. Ririkana mbeca ici wa save nĩ irakorwo ciĩna interest no wambĩrĩrie na gũ-save ciringi igana rĩmwe peke yake no ũrute mbeca ciaku o hĩndĩ yothe hatarĩ transaction fee. Okay, ureka ati urahinya star 334 hash kana ukahũthĩra M-Pesa app na wambĩrĩrie gũ-save mbeca ciaku thĩinĩ wa Zidi ĩrĩa ndakwĩra nĩ money market fund, kaũndũ kega o kangĩ kuma kũrĩa kwa M-Pesa. Ndĩrenda ũnyandĩkĩre SMS na ihenya thaa ici ũguo tondũ twagwĩkũrĩkĩrĩria andũ erĩ nĩ gũkorwo ngĩmanengeria airtime ya ciringi 3,000 ũnjĩre kuma hĩndĩ ĩrĩa M-Pesa yokire ehutĩtie mũtũrĩre waku na njĩra ihana atĩa. Mheshimiwa wĩ Kamaro iga nĩ ũirano twaingĩrire twĩna ũirano na kwĩ hĩndĩ tuonete kaĩ ndagĩtarĩ William Ruto kana mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ karĩenda o county ĩkorwo na mũtongoria wayo tondũ nĩ ũkuona ndĩndĩ nĩ woraria maũndũ megiĩ Mũrang'a agacopotwo nĩ ambunge a Mũrang'a wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ ihinda-inĩ rĩu no wakora nĩ Rigathĩ ũrakĩaria na gũkuona ũrĩa andũ maingĩrĩte nĩ mahete mũndũ gwĩtagwo Kimani wa Icũng'wa gĩtĩo mũno makĩanjĩrĩria mbunge ya ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩ kuonania twanjĩrĩirie harĩa hatagĩrĩire ikinya ritũ twatereire kĩambĩrĩria
tondu tutiaingirire ta Mount Kenya twi hamwe tugikinya handu ugikinya ati aya mariaragio aya angi makario uhoro uria wi wa mane atiriri aya akuma kuria mutongoria wa bururi umite macemanagio tuku na ni moe micemanio yao ecemanagio ri o kuma kiambiriria nikio wona matiri inegene ringi no ithui tondu tuticemanagia na tutiaragia na ruthiomi rumwe ri thina witu gokira hau ni ririkanaga hindi mwe senator kana former senator wa Nyeri kwi hindi ari mutongoria wa Mount Kenya caucus thiini wa bunge Ephraim Maina ungirora riu kwa ihinda riri gutiri undu tungiaria ta kirima tutingitikirio twarie ta kirima na tikugirio turagirio twarie ta kirima thiini wa bunge no ni tondu kuri undu twambiriirie gutagiriire kiondo gitu tutiambire wega ta Mount Kenya thiini wa bunge tugakorwo hangi ni twendete nda citu ati no tuthie twendie ruriri no twendie maundu ma ruriri ni tondu wa position iria twina cio thiini wa bunge kana position iria twina cio thiini wa thirikari na tondu maundu ni macenjetie na kirima ni kirakihera thiini wa thirikari ri riu twagirirwo ni gukorwo na kindu wakiri augire ni twagirirwo ni gukorwo na urumwe na twagirirwo ni ku address andu aitu macagure andu manginyitana ati tugithie bunge mwaka wa 2027 August ya 2027 kana September tugathie twi kiongo kimwe ta kirima ni tondu ni twamenyirwo mungithie mwi kiongo kimwe muri koragwo no ritu muingi muno kuma na kuria Meru kana kaunti iria tugaga ni citu 10 tungikoragwo na hinya muingi muno no riu tukire tukigayanio wonekana munginyitana ni mukurehe thina tondu ngirora tariu kwi hindi rigathi ndindi na mundu witagwo Icung'wa maragia mugambo and they were very strong no gukionekana andu aya mathi uguo mathiite mangitua gutuikarira no matuikarire rimwe riega umuthi umaroka macerangitwo na njiguire waheana rugano rwa nugu na kindu thufu wayo na kindu gigwitwo muruthi na ona uria wiho kwa ihinda riri ucio wagitigara angiko ni aratigara amenye ihinda riake no niriroka ni haria tutoi ni riko wakiri ne kuita ne goda kugira kawa goda kugatiri andu aria maratetagira CS wa health kuma mwena wa Western no mwetagwo John Waruke John Waruke ri no warari mwaria wao ri gwiciria ri ni mwe no tongoragia caucus yao John Waruke ni mundu ina cira mashi ona digwiciria ni gakuohwo githitikuo ni miaka ngaigana riake no one confidence ire na mundu muohe ni igoti na ni oraroga maharia kwambiria kuga ati uria CSU arauto ni andu maretha na horo wa marenda kugia na corruption kugo what I'm saying that confidence ya andu a Western magitetera andu ao guku gwitu ri gwiciria kiria tukwambiria gwika to no mwaka tugi na way forward ni andu aria maretha ite guku mwena wa Mount Kenya manyitane aria matari bunge riu aria menja manyitane tuthondeke kindu kiria gitagwo riri an outside caucus ya gukoragwo atiriri na ni turakiaririria tondu gutiri undu bunge riu twina hairi gikinya gutwaririria ndungi as Mount Kenya riu haria tukinyite ni makinyitha gutwira atiriri turashirikiana na thirikari nigetha tuone maendeleo na mashirikiana maendeleo macio moka makambia kugaihirwo eno atwara maingi kwanyu kana I don't know that is the mentality that we know actually ketukinye dedetio hau na jokero ka ndoigite na nego acokero mothe juge gwa kavara ni kwega twakire vara wi mobunge nikyo twaguthurire heana basari ni wega no angikorwo ona ni urakavara no gakavara iragererwo nginya dioi bara mundu angirira na kome no haria rurire ruroragirwo we ni hora hura ruhi exactly we no tugakuingata tondu ari rwagituteithia na haria sa irahitukirio wi hau haria magoti ma nyumba baria kirwo wi hau na haria ruriro ruhukio watu kagacagwo ingatwo wi wa hau wi wa yes kana nduri ho kana nduri ho kana gugatuka ati ona ndumigwetaga ona ndumigwetaga ona no atirite ta wakwa nda wa MP wa Kiambu kwira ni gutira atirite na gwira reke kindu kwira gutiri kindu kaba gutuikaga wi muruka andu muru no dukanorire irua the two things ikora rafatarania higo ya bara ai dukanatire menye kamwena iyo menye kwa mwena uriku nikuguo kana geke nikyo kirake ithi togio kirake ndinde onake ni ukuona ihinda onake no ndaigirio ro hangi ati ni ukuona onake ndaigirio ro ha o microphone ni ro juga ati ona ndinde ndatwikire wega hingo ya Gacagua ni angiathire either tumenyage ni defend Gacagua kana ni amuruta
Wanyita ndakora kaba wera goyo muruka nduri muru no ndukanorire irua no ningi ndarario ni mwena wa Gachagua ati uria atake defendire arario ni mwena uria wa thirikari aria mageciritie atiriri ni angiakire bunge a support kuruta kwa Gachagua no riuri ni abatie gukorwo agitangatha haria ri kana ari na bena of course ta mutongoria especially na gicigo kiria kine second largest Mount Kenya gutiri undu agire no gukwa akirite ati riu tukorwo tunya guess wake yake agire no gukwa agitwira atiriri ona ko ndari bunge hingo yo ri this is what I would have done actually gitumi gia uguo kugaga ati andu mambie kuga ni kuhuthirwa arahuthirwa ta project ya gukayania kura Mount Kenya ni president William Ruto ana kiundu kiu giguthie na mbere na kwario tondu ndaramenyeka ari ha tari gutire mundu ungiuga ati Gachagua ni akagayania kura cia Mount Kenya na arunake ari mundu wothe ni aramenya hari ari arunake na aratake aria turona andu ta Babu Owino ri ni mareyumiria openly na maga criticize na kana makaga nginya gufuata mundu ugwitwo Raila Odinga arunake senate aria me senate andu ta Edwin Sifuna ri me mwena uria na ni maronania na uma na ni marera nginya munene wao atiriri raini ino rageria gututwara ti njega koguo riu ndindi after today tondu riu ona kirio ngirakiendire gugitetera no tukiuga ri ndurekendaga indo iria urakigiria andu agikiharo citigathie nigetha remain chair wa budget riu giti giathie ri riu ni waheo kanya kega ga guka na gusaidi na mwena wa ona atiriri mundu gwitwo ria umenye kiria kiratuma andu akirima rihoro wa ndindi na mayuri horo wake ni tondu ni mundu twerereirie horo wa ma ni mundu wina urito wake wa giuteti thiini wa Mount Kenya region na kiria kiratuma andu makuririe kuri ori na uri urenda murugamo waku ni uriku ni tondu andu ni gwibanga marebanga na ni thabari marambia na ni gukura marakura nigetha matigagutige marenda kumenya atiriri wi witu kaduri witu nigetha tugibanga thabari no tugikura tukimenya twi nawe tugibanga irio cia guthie thabari tukue njiganu nginya cia kuwe ka tumenyaga wendu ria katia nikuguo ndugecirie gukira gwaku ni strength at this point in time gukira gwaku wahota gwika service tondu maundu mangi megubangwo tugutuike we ukainjira ha we kuinjira ha we kuinjira ha ugicoka kuria rais atire ground ukuroraga uyu kandeka muthia wirwo muthuri ni twagwethaga riu ukuria kiria mumina njari oya mara gatonye siasa ni perception. Okay. Na nä kä rä a kä rathiårå meciria-inä ma andå ti reality nä kä rä a kä rathiårå meciria-inä ma andå na koguo tondå ithuothe nä twä ndä nä må tongoria må themba gani nä tuge ihinda nä ikinyu atangathe må rå gamo ndä raiga å nä tondå wa kä harä andå mararä gå kå makä metereire ihinda rä the appropriate time ria kwariria muingi ria gucaidi na muingi ni turaigua marakara manyu no marakorereirwo o riri Gachagua imari Gachagua roya wira ucio wi wothe no muthi no wi iguru koguo ona akiathie na mbere na kuhe andu ngeci wa kiugo wothe ri hari o ungiuguka oke ahitukite na agekore thutha ni kuhe andu ngeci wa baratha tukinyia hau ndindi kazi kwako ni wega riu baratha ni gweroiga ati riu nawe uge urugameire ha ona mwanake agitura oragia nyaga handu imwitwo kamwira ngoja na fikiria ni akinya handu akamwira njira kana urahika kana urahika yes nduguturia na tiga na ina ni kia muthakira ndu bita gutene ni tene Mwarimũ James ndagora ati tigo ona tiga rucio wa kuhika ona nginya ari ahiku ni wega tene ni tene umenye kana ni ubanga ukanora kandu ba andu hoturia mundu urage na miaka 50 ora tene urita gicoka kiharo ndini akirutite wira kuruta wira ni arutite no turenda gukimenya andu ni marenda murugamo no andu mekwenda rurire fast riu tha icio na wira ugikaga ati rurire fast riu turarwa rurire tukinyia ndeto hau aya ni ndirekirira airtime o mundu ya ciringi ngiri ithatu mundu tagwo Elizabeth namba yaku ni 0723 ikarikiria na 495 he mundu reto Rudwajiko yaku ni 0720 ikarikiria na 365 acio o mundu ne gukorwa kiamukira ciringi ngiri ithatu ni airtime ti mbeca rita riri na uririkane Safaricom no marathie na mbere na gukungwira miaka 18 ya utungata wa M-Pesa na ndagweta thaa icio gwa M-Pesa ni kurite muno zidi ni market money fund iria ungihuthira go save mbeca ciaku na mbeca ciaku go save ni guikorwo ciina interest ya oro muthenya ni gukinyirira ni gutigirira ati we ni wakuria mbeca ciaku na ni wagenda financial security na zidi iri thiini wa app yaku ya M-Pesa hinya *334#
Yuma baratha eno nayo ni mitambo ya Kameme FM. Kuringana na National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act